April mwaka uyu twi nyumba na ciana uguo twaigire gate ya guthaguthu tugithi kuhingura ri ni ithe wa ciana Gijanjeri bwana huko kuja kwa mzee wa kijiji. Gimana tuliongea na mzee wa kijiji jana, nikamwambia juu venye kunanyesha. Ukikuja anipigie simu niteremke, si ni ka walking distance 100 meter nitakuja. Mimi hajanipigia simu na sasa ni 10:40. Na tulikuwa tumesema nini? 10. Simu ngenipigia simu nikuja to discuss. Akijira atirere, "Ushatafuta nyumba?" Ngimwira hapana. Unajua mrali huku. We kitchen turugamite guo na mama tukinywa caire tuonire ngari na arume mugwanja 7 men na dereva ngari lori kirugamie muragini wedio meriro icio indo ciothe ngari-ini na mutware kuria mugutwara mucoke mukende murihe Ndio wewe wethete nyumba Ndiethete na gutire kindu tubangite koguo indo ni arume anio mambiriria kuruta ito ona itina bangwo ona itigo bangwo urese twathukia indo citu ciathukangire te nginya giti kiunikaga maguru nyumba ino ndirenda kuona empty gutire kindu ndirenda na mke mwingine hapa ananiuliza kwani huwa mama alirudi huko ngimuria tiriri mama mgani akijate mwingine anaitwa Mwihaki Mwihaki ni mwakinyirirwo Gimana tirere Rose unajua nishachoka na hizi stories zenu akija ndio huyu leo ananyonia message anaona kivenye kinanitumia na ni stay ni nenda gutumeire bisha cia muthuru akwe njaga mena Mwihaki hede no dena ndari ni gutumirwo bisha mocenjaga hede no ngiri 15 ni gukwagirite ri ni kwathiete akomena muhiki uyu aheo ngiri 15 kai moce arutaga wira kari mundu uraruta wira wega ukiwa na umaraya ni spirit ya umaraya kai the spirit ya umaraya moyo mwili tunakojera tirere gai kaide tu I'm very very sorry akina ni boma we mwega Ndakugeithia murori wako wajoke kunyitwa ngeni thini wa tabarito ya muthenya umuthi ni mweko wako ni tinamba ko kigacira thini maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njitwo ngo wa Karanja MC mubui wa Baria Marigo uratomokire makwe makumaye muka wa Golden Palm kwira Golden Palm ni kundu kweyongio kuhuruke na family yaku na arata aku ni kundu kuhoreru na kundu guthondeketwo na njira njega nigetha gutigira ati we woka ni gutuika gukorwo ikenderera kundu guku na guguthakarira na ni ukuona ni kundu kwega tukurehagira tafaria cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira ari mun tukurehagira maundu maritu andu mako makira thini wa uturo kwina andu angi moka kuiturura guku kwina andu angi moka ukena guku ona kwina andu angi moka guteithikira guku kiu nikio gitumaga twitwo the Mure family the only family with positive vibes guku tuthikagiriria andu othe amihiriga yothe tukamuhe mweke wa kwiyaria na mundu akaheana rugano rwake kwothe uria angenda gukorwo akiheana guku gurikwo mundu wothe atuika wa gukorwo agitikirika no tugithina mbere tukuonagia mieke iria ikuo na wa mbere kwamba ire ikorwo ikihanwo ni andu metagwo Marvel Hills ndakugeithia mwiroreri wa TV ino ya Ngugi wa Karanja amarĩtwa njĩtagwo Joe Mucithi na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Marvel Hills Safaris gũkũ kwa Marvel Hills Safaris wĩra witũ mũnene ũkoragwo wĩ wa gũceria andũ Kenya ĩno witũ handũ ya rũma hamwe nginya na mabũrũri ma nanja amarĩtwa njĩtagwo Irene Wanjikũ amarĩtwa njĩtagwo Samuel Njoroge niĩ na kĩama gĩakwa gĩa atumia nĩ twethaga kambuni tũngĩhoka ĩtũcerie mwena wa Cape Town, South Africa. The customer wa Marvel Hills Safaris na ndamamenyire through social media. Thabarĩ cia nja cia ikundi nĩ cirĩ moritũ maingĩ no kambuni ya Marvel Hills Safaris nĩ yatigĩrĩire nĩ twathio wega na twacoka wega. Twamenyana nĩ mandwarire na family yakwa thikũ ithatũ kũrĩa Masai Mara na twacoka Kenya. Marvel Hills Safaris nĩ matũtugire na iheo na kimwe gĩacio nĩ gĩkĩ. Ũndũ ũrĩa wangenirie nĩ atĩ ũrĩa tweranĩire na Marvel Hills Safaris ofici-inĩ ciao nĩ mahingirie. Gũkũ kwa Marvel Hills Safaris gwĩ sawa. Gũkũ kwa Marvel Hills Safaris gwĩ sawa. Gũkũ Kenya nĩ tũceragia andũ kũndũ ta Diani, Mombasa, Masai Mara, Amboseli, Naivasha, Nanyuki nginya kũhaica kĩrĩma. International tours nĩ tũtwaraga andũ mabũrũri ta Zanzibar,
tugatwara andu Cape Town South Africa, tukamatwara Bali, Singapore, Malaysia, Thailand, ona nginya Dubai. Oho twina ofa ya Dubai irara nginya mweri wa September na marihi ni 150 hatari na visa fee. Visa fee nayo ni $130. No he customers aitu areo the make book mweri uyu nitukumarihira visa fee. Ungenda kwaraniria na ithuĩ tuhurire thimu namba 0718840063 na nitukuhota gubangira thabari yaku haria hothe ungenda guthie. Oho ungenda gutucerera ofisi citu cie mucii wa Thika, nyumba itagwo Neema Plaza along Kenyatta Highway. Number 2 nä gatukũrikania kwĩ andũ metagwo Phone Press Kenya. Phone Press Kenya marakwe nĩ hĩndĩ rĩaku rĩa gũkorwo ũkĩgĩa na thimũ no kĩ upgrade thimũ yaku nĩgetha thimũ yaku ĩtĩke gũkorwo ĩkĩgacĩra. Ĩhĩ mwĩ hau mwĩ ta kambuni na no mwende gũkorwo mũkĩgũra thimũ kuma gwa Phone Press. Rĩu Phone Press no mapatri na kambuni yanyu na Phone Press tũgĩa gũkorwo ĩkũrehera thimũ iria ciothe mũkwenda nĩgetha mũrĩhage oro kahora na mũigithane into partnership nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mũndũ wothe nĩagĩa thimũ njega, nĩ tablet, nĩ speaker cia Bluetooth na indo ciothe cia mĩrigo yothe. Wathi gwa Phone Press maũndũ maku mothe nĩ matuĩkĩte gũkorwo me sorted. Etikira gukorwo ukihura thimu gwa Phone Press akorwo kwenda nawe thimu as an individual, akorwo kura tablet, speaker cia Bluetooth, indo cia gaming ciothe, etikira kuhura thimu kure gwa Phone Press nigetha wapugire thimu yaku na tukurikanagia andu metagwo Phone Press nio dealer a mbere guku bũrũri-inĩ wa Kenya ukorwo matongoretie hari wendia wa thimu legit na thimu cia kirathi kĩa igũrũ. Mahũndĩre thimu nigetha ukorwo kimarĩria. Karibu sana. Thank you, karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ na tugacokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa wenda waku. Mũthĩ ndagĩa na mũgeni wa njerera haha na tũrana nĩ tũkwarĩrĩria 1 2 3 horo waku. Mwega mũno. Ũrĩ okuo wega? Ndĩrĩ okuo. Ona ciathira kara. Kana watigire gwĩkĩra icio cia kara rĩu we wĩikaraga ũhoreire? Nĩ ndĩikara horeire. Ũroneka relaxĩte kana nĩ gũbundithio nĩ mũtũrĩre? Nĩ gũbundithio nĩ mũtũrĩre. Mũtũrĩre hera kĩndũ gĩtagwo character development. Yes. Ĩringaga mũndũ akoya moko na igũrũ. Ona hera gwa atĩrĩrĩ atĩ hena mũndũ ũthomithagio nĩ kanitha marĩa mangĩ ũgathomithio na nĩ thukuru no thĩ he maũndũ gũbundithagio tagabundithio kĩrathi. Nĩ ũtũnganĩte namo? Ma mũtũrĩre. Kũiganania. Ũkaringwo kahorera. Rĩu rĩ tũgeithie horo waku? Mwega mũno. Geithia rĩrĩa maratwĩrorera. Mwĩroreri. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Grace Jerry. Njikara Rũirũ na ndĩ business ready. Njigĩte salon harĩa Membli. I'm a single mother, 2 girls and 2 boys. Wĩna inya? 4 kids. Ndũkanairĩre karangi ta hunyũ. Yes. Okay, rĩu rĩ Grace rĩ Grace kwanyu specifically nĩ kũrĩa ũciarĩirwo? Niĩ njiarĩirwo Nyĩrĩ. Ngarerwo nginya ngakinya class 7. Gacoka ngoka Gĩthũrai. Rĩu ngarererwo hau ngarĩkia gũthoma. Gacoka rĩu ngambĩrĩria maũndũ ma biacara. Before ũkinyĩte hau rĩ primary wathomire thukuru etagwo atĩa? Nathomagĩra cukuru etagwo Tanyai Primary School. Tanyai? Nĩ kuuga atĩ ũguo? Ndiũĩ. Karĩ ya Maathai? Tamaka. Nyĩrĩ? Nyĩrĩ. Kieni handũ hetagwo Nairutia. Ũgĩthoma nginya class 7? Ngĩthoma 7 ngĩcoka ngĩũka. Kaĩ kwanyu mũciarĩtwo mũrigana? Mũciarĩtwo tũrĩ 5. Wewe wa kaigana? Mimi ni first born. Wewe ni first born. Ona ithuĩ tuciarĩtwo tũrĩ 5, nini ni last born. Nini ni first born. Rĩu rĩ nĩ kũmũikara na aciari aku? Nĩ kuondereirwo. Nĩ aciari aku meho marĩ erĩ kana? No niĩ rĩ for now ndirĩ na aciari acio. Nĩ macokire magĩthiĩ. Okay, rĩu rĩ no hĩndĩ ĩyo marĩho? Marĩho. Mama hurukire ndĩ mũgima. Okay, rĩu ũgĩthoma kuma Tanyai wakinyire kĩrathi kĩrĩkũ? Ndakinyire class 6. Coka ngĩũka ngĩthiĩ Ũthĩrũ. Nĩ thiũrũrũkĩte ngĩthiĩ Ũthĩrũ. Ndathiĩ handũ cukuru etagwo Ndumbo-inĩ. Ndumbo-inĩ? Ũthĩrũ. Ngĩka class 8 ngĩcoka ngĩthiĩ Gilgil St Mary's. Ĩyo nĩ boarding school? Ndumbo-inĩ? Secondary? Secondary nĩ boarding. Nĩ wagĩa na tũmaksi twega? No tũrĩa twa kwĩhuhĩrĩria. Igana rĩa 80? Aca. Ndageretie mũno. Tondũ hĩndĩ itũ niĩ ngĩka KCPE yarĩ 700.
na ina 420 Nĩ wageretie wakĩhũrĩte nuthu ngĩthiĩ St Mary ngĩthoma ngĩrĩkia ngĩũka yaga school fees ya gũthi campus tondũ warĩkie na grade irĩkũ wageretie hĩndĩ ĩyo ndaga rĩ cũcũ witũ nĩ anyendete mũno arutaga wĩra marigiti no wonire brochure ya Beauty Point cũcũ wanyu cũcũ witũ ũcio nĩ cũcũ nganya mũndũ ona brochure akĩũria mũndũ akĩmũria atĩrĩ karatathi gaka karauga atĩ akĩrwo karatathi gaka nĩ mũndũ angĩthiko college akĩnjĩra ndĩrokima nĩ ndĩkairĩtu nyendete kama ndota cũcũ agĩũka akĩnjarĩria nĩ ũgũthi college ngĩmwĩra ũguo rĩu nĩguo ndathire college ya beauty ũgĩthiĩ college ya beauty kũ Nairobi Nairobi okay ngĩthoma for 9 months ngĩrĩkia ngĩthiĩ attachment Ashley's ngĩrĩkia ngĩambĩrĩria mũtũrĩre wa maica itarakĩigua haha handũ mwana endana na mũndũ kaĩ mĩaka yothe ndũrĩ na mũndũ watũngarĩte akũria hai rĩu ndĩ campus rĩ ndaingĩra college ũguo rĩ ngĩigua ndũgũ na kanda ya mbere ũkũmĩona kũ athomagĩra Nairobi University na nĩ ndĩ Beauty Point okay no tũkĩgĩa ndũgũ na ngĩgĩa kana aca tiga gũtũteng'eria ũguo tondũ mũtiagĩire kana the same time kanda ĩno muona na wĩ thukuru na wĩ mwena ũyũ ũngĩ nĩ mũkũgĩa ndũgũ tũkũgĩa ndũgũ no nĩ ya ũrimũ ya ũnini wa mĩaka kĩbaũ andũ menyaga nĩkĩ ũreka hĩndĩ ĩyo rĩ we nĩ gũthoma arathoma na nĩ gũthoma arathoma kũu ndwarĩkirie thukuru niĩ ndarĩkirie tondũ ndĩ cukuru no ndarĩkirie college ndathire 9 months college ya beauty ĩkagwo 9 months okay nake university second year araikara kũ university wenda yaikara hostel nĩ ndĩraikara gwitũ Zima Gĩthũrai okay wĩ ũraikara kwanyu rĩu rĩ ndagĩa ndarĩ ona ũtanakinya kũgĩa ndarĩ nĩ kũmũcerera gwake no happy ũguo mathiĩte handũ ndunda to kũgeria gwĩciria ĩrĩa ũgeragia rita rĩa mbere nĩ ũkũmwĩra ngĩmwĩra na agĩkiuga nĩtũkũng'ang'ana tũkĩng'ang'ana na maica nĩ egwĩtĩkĩra ũcio nĩ mũndũ mwega ngĩgĩa kana agĩa kana rĩ ena 2 months akĩpass mwana ithe wa mwana nĩ atĩa gwathiĩ nĩgetha pasi akĩrwara meningitis arĩ university rĩu ndakĩjoin that year na nĩ ndagĩa mwana rĩu ngĩambia gũ-survive for life rĩu nĩ wathire mathiko make ndathire mathiko arĩ mũgĩkũyũ wa Nyĩrĩ but rĩu nona hĩndĩ ĩno mwĩ ciana aciari matimwamũkagĩra ũguo kũu aciari mamenyaga nĩ arĩ kana matiamenyaga tondũ rĩu mwĩ Nairobi wathi mathiko nĩ wamerire nĩ ũkũmera no na rĩmwe gũkorwo ndinayo matiretĩkia but mai mamwe akĩnjĩra atĩrĩrĩ tondũ kana no kanini kena mĩeri ĩrĩ just forget na tũthiĩ na mbere tũrere mwana na aciari acio matiamonire tarĩ ithako wĩnarĩo na we survive nona kanda nĩ ya pass tũgĩikara na ngĩriganĩrwo no kĩriganĩrwo rĩu rĩ wariganĩrwo warĩkia thukuru hĩndĩ ĩyo wĩ mũciĩ nĩ ũgũcoka wone handũ gũthiĩ wĩra rĩu nĩ ngwĩtĩrwo wĩra wa salon harĩa Fig Tree ngĩruta wĩra hau to back then 2007 hĩndĩ election rĩ ngĩtĩrwo wĩra Narok mũkawa-inĩ handũ ĩtagwo Season ndathi Season rĩ ngĩruta wĩra nginya kũhika gwakwa rĩu njũria atĩrĩ wathi Naroko na ũkuonera mũndũ Naroko ngũmuona atĩrĩrĩ andĩkĩtwo nĩ my mom arutaga na media arĩ na media arutaga na media nĩ athiaga road show akĩandĩka kanda ĩno rĩu nona hau nĩho tũgũcemania yandĩkwo ĩkĩ nona gwĩkĩra flyers nona hĩndĩ ya tene andũ nĩ mekĩra flyers aini kũrĩa marathi kũ perform ũguo wĩra wake athi gwĩkĩra maposta ũguo no araiga ma speaker no aramenya everything ya mathi rĩu ahana tarĩ we mũnini wake hau nĩho tũgũcemania tukendana ngathi akani introduce gwĩ ndarĩ aciari ndarĩ na mamu wa pasĩte mũnini ũguo nĩguo ani introduce kwĩ tata wao okay tondũ nĩwe ũkĩrĩ mũciari wake that time mũciari na mũciari mamu wake akĩnyamũke nyamũkĩra
Ni nona ni ndiraikara Narok wera ikara. Mamu anyu ne kumenya ni mwage ndugu na muruti wake wa wira. Mai mamu kumenya ndina nda. To ni mwambirie nginya kuria thiguku. Ni twaikara ni twame uguo ni twa rina twacoka twamenya mai mamu ni ria amenyire. Thiguku ni murite hindi yo biu. Na ndina nda ri mai mamu ni ramuririe atiriri. Ose. Mwire tu wako ni ukuhota nake mwire mamu. Trust me. Undawezana na yeye. Kawari kichwa gumu. Kana to oro yunu ndo akana. Ni undu wa kana. Nuona na ni ndarega kada eno tondu ndonaga ta family yawe kanjo rira kamenya ndina mwana ri makarehe thi makarehe thi na nona kiguo akiria nake na arakwira atiriri mimi ndio nimekuchoose ni ndirakuhikia tio ndirakuhikia tio ngamenya atiriri no sometimes we make decision igacoka ka affect andu angi nuona kijira pana mimi ndio nimedecide tutiage thina o riri ke muria thiguku ne ke muria thiguku mwana giuka kana no abotige ni wagianda ni ukwira mamu wanyu ndera my mom na my mom ni ajuri atiriri ready kuhota kurera ciana ngimera kina mathe ndukanaire mundu tondu takumuira you never know na hau ndukanaire karagita hu na hau no ko ni hongaia kumuhingurira na mathe agigitikira akijira nae no bidire uthame Narok kozona ni ndirikara Narok na kerikara Ruiru ngithama Narok Ruiru ona no mwethi nyumba we moving na tukiambia maisha nda muthuri na mutumia kana na riu wina ciana igiri ndarera kana gakeri twaikara ndagiaga gatatu ndurahuruka nawe ndage kana gatatu ri no twaikara tutire na issue jamani adehera ciana cia sister yake kwao they are not well up unaona matire no hoti adehera ciana cia sister yake uikare nacio ni au consult kwanza riu ni ajira kairitu kau ni akendete muno ga sister yake na nikarateseka kuria karaikara gimana don't mind thiurehe mwana na ni maza good person ri no kure my mom ari na children home my mom ni atuonetie kuheana nuona that kuheana wina kindu heana nguo ya kura heana toy ya kura he mundu tari na ndukana ime mundu gia kuria nuona nika welcome na tugeithii na mbere na life wa welcome mundu igana ciana igere cia sister yake na wewe na cia kuithatu na ndina cia kwa ithatu okay twaikara that is 2014 no 2015 my mom akipass mamu anyu nikieka nigetha pasi accident bypass akiguthana na ngari apa asire riu ngithama nyumba ndaikara 1 bedroom ngithi 2 bedroom na kama mamu apa asire ndareherwo ciana citu ingi cigana ithatu riu na cia kuithatu ndina cia kwa ithatu ici ingi igiri na ndina cia kwa ithatu na ici igiri cia sister yake cianyu na ndacoka ndarerwo ni sister in law ungi kangi nako riu wina ciana kenda ciana kenda marakurehera niki we tondu no ni ndihotete okay uikira ciana maitu ni mukumuhurukia mathe twamuhurukia ku twamuhurukia na Ivasha na twanyitiriro muno ni aini tondu no nakiri media-ini na ni amenyekana na tuoka na the life ya beriria na twa continue na mwana kenda ina thina ciana kenda gukorwo ci nyumba ona ndare na issue no aruta wira turahaso ithuothe ndona riu andikitwo ni mathe apasi ni atiga ko wira wa mathe no ni ambiriria life ya kuhaso mara ni hapa bora muone kifaro nigetha ciana ikirie na we no urakiruta wira twa saruni hiende ni ona hindo ndi mwandike hindi yo mai mamu muoyo ni mai mamu apasi ri ngiona riu ri budget ni kirete ni thire iguru ngiiga salon ngai akihe favor ukihura itona na ngai ndatiga wake umwihokete tondu nona I think ni ku asana ici ni hongai aheire favor ndathomithia ciana nginya ciarikia form 4 ciana ici ciothe uti utana kinya form 4 othe wa mwiso arikirie 2020 riu twaikaraga wega back then 2018 ri muthuri wakwa kijira atiriri maisha ni marituhire besire turona no kuriha nyumba na kuriha nyumba na guthomithia ciana
Itangithi Qatar. Jethe mbeca cia tungigura kia na ni ndoka ri twagura kia twake ikimwira that is a good idea hauti hoto gwicanga mbeca wewe na cigana ndina ici na ni ngimuongerera icio ingi jamaa agithi Qatar agithi miaka 2 ani na miaka 2 ri atana ni na contract athire December 2018 ari okay 2020 December Fafa wake pass. Fafa wao. Father in law wake pass. Riu mwanake ni athie Qatar. Atanite mwaka. Ani nite miaka agithiko na miaka 2 ri. Fafa wake pass. Fafa. No eku Qatar ni awikagiria mbeca. Turateithania riu ngimwira atiriri athigimira atiriri tondu ndirahota kuriha cukuru na kila kindu ri. Wetuma mbeca nini. Cingigura gas cake uguo. O save niguo wonka ni tugure tondu no marutire noguo. He COVID came 2020. Ario Qatar we. Qatar. Fafa ni okire mathiko mafafa wao. Fafa ndagikua. Ni oka. Fafa oka ri. Tutigwithi mathiko tuthikane, turikie mathiko. As committee muikare thi gucira. Muthurio ni pass. Riu no guikaria mucii. Mamu wao ari ho. Mamu wa pass tene. Pole Riu tuikara thi ri family kiuga atiriri. Masatono mwanake ri aheo mu mucii mathi mageke atia magaikara na kuringana na Rajeri arugamite nake ri for so many years na no arugamirire ginya ciana sister cia ciake ni had no problem nikimwira ni sawa tathi nyumba ri nikimuria riu ri nyumba yo iku nyumba imurera no baba wakwa ni kifisho ni kifisho oi tegithi twathikana kifisho oi twacoka tuka nyumba yo waheo imurera ni yao ni baba wao okay no nyumba no ri ti ndeku no hena nyumba cia gukomborithia baba wakite na baba ikaraga nyumba imwe no ino ingi ri ti ndeku tutiagiuka tugiuka ngimwira atiriri akijira ni neke mbeca iria ndina cio ri tukirikia nyumba ino tondu twakiheo nyumba hatibata ukigura kia hatibata wa kugura kia mundu wakwa ri agiuka akihura plaster ki mbeca ikiraga kuigana nona mbeca ciarega kuigana ri nwe finishing niyo iwira ukira gwaka kijira riu ri we ongerera mbeca i tukirikie maundu ma na ningi giuka ngiki chip in tugikirithia tiles tukia prime wika wiring kila kindu ne kurika nyumba ne karika okay na ucio no munyaka munene na tunyumba no murakomborithia haria na nyumba ni rakomborithio we ni woroya rent tindiroya ni we oroya okay tondu anagitinda gicoka na kuu tutiagithama na twaingira we maisha ikabadilika megucenjia atia maisha megucenjia atiriri ni mwambia kuria wega riu na kunyua wega riu ana tiraria wega na tiranyua wega riu twina mucii na we complete na mwina nyumba cia ukomborithia haria twaingira ri sister yao ni ambia kuigua uiru uyu uraroragira ciana o ndareire ciana ni ambia kuigua uiru tondu ari imagine matire maikara mucii uyu maturite ngomboro na inyuĩ ni mwarikia mucii na moingira mucii twaingira na ni witu akiuga na riu ni we hakiri ciake mwira mucii ni witu na ithuĩ twaingira o karora kona nuruona mundu tari wona indo tari ona fridge tari ona kuka riu araciona akarigwo agecie ni baba wacitigire riu akona tari baba oratigire afu ndarokita mucii akona mucii ndurari muriku no riu ni ona mucii ni wareka riu nginya akamaka because we have nitwafieka the structures ilikuwa huko unaona na nitwaingira moka ndio na meranire na brother yake na makihitania na mundu agithikithia agicoka ruiru ithu tugiikara twaikara nona mahitania January na ciana ciake uri onacio ciana ciake riu 2020 hindi no yako ni marikie form 4 ni marikia form 4 na kila mundu oya ciana riu sister yake ni oka najariria uru nyumba ajira uteithio so ndiramuteithagia ri ndikana muteithie ithe ni arakuire aramatigira indo kaithio cio regete kumateithia niki hindi wa rimwe na ndamateithagia ona ndacugurikaga nao ona hindi ndiramurerera ciana ri ari oruirwo atari nginya gia kurere muthuri wakwa no orairio gwakwa nyumba akamatwarira ai kweru gacoke kumateithia ni turamatigirwo indo hindi warauga uguo ri ona murie form 4
akijira ati ona skuru murandĩhagira ri mutikana mũrĩhĩre no hota kwĩrĩhĩra nika step side rĩu mũthuri wakwa rĩ nĩonire nĩ mararia ũru nake akĩmaikia nja tũtiakĩambĩrĩria life twambĩrĩria life rĩ ithuĩ tũgĩikara ngĩgĩa nda ya kamaendota gaka ka last born rĩu ndarĩ na ciana ithatũ rĩu no ongerera kangĩ igakĩrugũria nyũmba njerũ gakũrugũria nyũmba na hĩndĩ nĩ arakwĩra ndĩrenda rĩu Ngai nĩ agũtũhe kairĩtu tondũ twĩna ihĩ igĩrĩ no ni ndahikĩte na kairĩtu nĩarenda gake rĩu arenda kairĩtu gake ngĩmwĩra nĩ sawa nake Ngai akĩigua ngĩgĩa nda niĩ kwĩ mweri we 8 nĩ ndirikana kwarĩ mweri wa 7 mũthuri wakwa akĩnjĩra atĩrĩrĩ Taito rĩ nĩtigĩtie mbeca ĩrenda yaĩ kana ndĩmuongerere niĩ ngĩmwĩra niĩ rĩu rĩ nĩ agwĩtia mbeca na wakĩmwĩra ndũrĩ ndamwĩra ndirĩ ahe no kĩrĩire kĩama no ndeire kĩama akĩnjũria ũkarĩa kĩama rĩ nta Sunday tũikarĩte nawe tũikarĩte ũguo hau nja tũkĩaria ngĩmwĩra ngarĩa kĩama o wiki ĩrĩa ĩngĩ akĩnjĩra nĩ sawa no ndeithia na 15 njĩke atĩa ngĩrĩhe Taito ngĩmwĩra nĩ sawa ni around Monday ama Tuesday mwana okĩririo nĩ sister yake twĩtoro sister yake okire gwaku sister yake rĩ nĩ aheo nyũmba ici cia gũkomborithia ũmwe erwo kĩikare hau no ithuĩ twĩna mũciĩ witũ hena nyũmba ici cia gũkomborithia rĩu sister nĩ aheirwo nyũmba icio cia gũkomborithia na aheo nyũmba cigana igĩrĩ nĩho ikaraga rĩu mũthenya ũmwe rĩ okĩrire thaa ĩmwe agĩũka akĩmũhũrĩra thimũ gate-inĩ ngĩmwĩra Mose nĩ aje ebuka mapa kwa gate nona kiuma hau nja gate magĩthiĩ makĩaria niĩ ngĩũkĩra as usual ũnũ gũkĩra rĩu thambie nyũmba ngĩharĩria niĩ ndathiaga wĩra ndacoka rĩ ndauma ngiuma bafu na ngĩharĩria niĩ ndĩ bedroom rĩ ndonire mũndũ aingĩra okire thiĩte handũ tũigaga document mũthuri kĩambia kũrutania ngĩmũria ni nini akĩnjĩra atĩrĩrĩ unajua nyinyi wanawake mnakuanga na akili kidogo sana ngĩmũria akili kidogo kwa nini nimeambiwa na Mange mlionekana na Mange na auntie na mama wawili wako na gari kubwa huko kwa Land Ruiru. Inaweza kuwa juu Mange ndiye alikuwa amepewa hii property, sisi tulikuwa tumepewa na dad, wanataka kuuza upewa 1 million tuache kwa nini? Kwa hewa. Gimuria tirere. Mbona Mange akwambiriru huko kwa gate? Kama ako sure aliniona. Siakuja kae hapa chini. Aikone aranyoni ndagĩũkia kĩheane ndeto icio. Kĩheane ndeto ha. Ngimira ati nona mũndũ angĩambĩrĩria gũgũcogotha. Tũndorage ngimira ati Mange ũcio rĩ no aranyonire ati aca uronirwo nĩ Mose wa Wambui. Rĩu mwana wa sister wengi yake. Ngimuria ati Mose ũcio eshua nĩ aranyonire. Ngimira hũrĩra Mose ũcio na Wambui ũcio wanyu na Mange wanyu. Hwainĩ rĩ ũmere moke haha na njĩte mama wanyu na Mange ũcio mũrauga tũrarĩ nake na tata wanyu tucire ciro muge ndiranyonire ngimure tiriri ni na Mange nĩ amara benefit na muci uyu niwe nĩ niĩ tondu ciana ciakwa ciha na igũtũra handũ haha sasa nona rĩu nĩ mũrĩkanĩria ciugo nĩ etĩkia ũrĩa etĩkia sister yake niĩ ngiuma na ngĩthiĩ wĩra-inĩ na ngĩtinda wĩra-inĩ hwainĩ ngĩũka ndoka rĩ ndiamũkorire na ũreke jati by the way ulinitafutia ile pesa ngimana nilikwambia ndapata pesa next week story igithira kwe Friday rĩ niĩ ndĩ wĩra-inĩ my daughter akĩingatwo cukuru o we secondary aingatwo rĩ oka rĩ agũthagũtha gate rĩ akorire mũthuri wakwa mena my niece maikarĩte rĩu hau gate no ingĩra rĩ handũ tũigĩte itĩ maikarĩte hau nĩ kwaria mararia my daughter akĩingĩra agĩthi kitchen kiruga sana your niece ni mwana wa sister yaku ucio ndareraga agĩthi nyũmba makiaria my daughter tũgĩtinda hwainĩ ndoka hwainĩ rĩ my daughter akĩnjĩra ndoka hwainĩ mũthuri wako kile kĩnjĩra atĩrĩrĩ sasa najua akili yako yote iko kwa mtoto juu unafikirianga watoto ngimana nini nakusumbua akijira sasa unaona Emma amefukuzwa akili yako yote iko kwa Emma sasa venye utalipa school fees najua hata ile 15,000 nilitisha sitapewa okay of which it is true ngimuria tiriri do you expect mwana aigatwo mwana ikare nyumba ne form 4
thingare title. Kuwa serious hata wewe. Ngiikara tugiikara Sunday gikinya ni Monday ni Sunday yore uria warogota mbeca ngimwira atiriri mwana kona igatirwo cukuru koguo rucuka ndumira mbeca ngarukia mwana cukuru ni ngiukira rucini tene na ngitwara mwana cukuru. We kari warihagira mwana thukuru? Maundu ma mothe ni ndekaga no niguo nginya ciana cia sister yake no ndirarihira. Okay. Nona ni ngitocokia mwana cukuru. Ndoka hwaini ri ayuka kijira atiriri niambia je pesa ya chama ngimwira ndina ngiri 9 tondu ngiri yake ma ngiri 24 ndarihira mwana cukuru balance ile yuma ku ndatigia 9 na fare na ndo na nginya pocket kire ya fare ya mwana gocoka ndina ngiri 9 akingirira ndiarire wiki yo yothe na ici 9 ni wamuneire ndiamunegeria ndina cio okay ndakiriro wiki ngima ni gwi Saturday ri ngiokira ngithi wira ndathi wira-ini ri ngithi ngirwara ndi wira-ini ngiuma wira-ini ngithiro iro ngithondeko ngicoka ngioka mucii ndakinya mucii ri ngikora ciana ciakwa tondu igua ndokire ngimeria dawa na ngithiuriri ngikoma ni around 6 ni ciana cianjukiririe thaa 2 mam unajua tujapika ni muri kwa nini hatuna mafuta ngimena ati sichukue pesa au kanunue mafuta akijira tiriri mama acha nikwambie nilikosea mimi nimekosea na nini baba aliniambia ukiingia ile gate nifunge na sasa nilifunga na alienda na funguo nimuri alienda wapi akijira alikujiwa na Rose Rose ni kama inisi ka sister yake ga sister yake ogaka maido takorete makeni discuss na nako na niko ndarehirwo from the word goal ya mbere gwakwa niko kokirege mbere agikara thi hau nie ri ngimuhurira thimu akijate niko meeting nina ndaika that ndamuhurira ringi ndoire thimu ngira ciana atiriri handu turari ogwo kwina iria ruga igima muri na iria story igithira ithu tugikoma ni rucini gukira ri ndaturwo ni kuguru ndina nda ya kama third born ri ni ndagite accident ndina nda ya kama third born ruri ndino ndagia ndino ya gaka ri kuguru gukiambia kuimbaga ona nginyo muthi ukuguru hindi aheo ni kurehaga thina na nioi tondu tiete ndoi riu ri ngimuhurira thimu ndekuoya ni okire tuko ucio ndeguka ngihurira mama o thimu ngimwira mama mathiguri arathire ira ndiramuhurira thimu akareka kuoya na ni ndiraigua wega ndenda guthi stari na atigire hingange tutingiuma mama kijure kai mathigu agurukaga ngimwira ta muhurire ahuriro thimu ri after kido 1 hour ma 2 hours agiuka okanyugutire cabi eja ya gate kidumira message ni de nyumba ati chukweni fungu hapo kwa tank itagiria mai kithigio ya cabi kundu ona nduguthiite wira ndinathie toni akihingite eni arathire oroira story igithira nie ngirigira ni thoni ciake ri athire kugwa tenant niko twaro twaigite tank twagiraga mairio niguo tukahemba bata agioka agithia kihe bata irio agicoka agioka ni jikarite riu hauja agioka agikara hau akijatiriri sasa na nikasirikia na nilikuwa nimeenda biashara ngimwira fine mbona ubebe funguo za gate akija siku anajua nitaenda nilale nilienda nikalala na ngimwira it is fine ni wake onire mbeca akijira yeni ona nicio ici kinyonia message cigana ngiriko mina na ithano ngimwira atiriri riu ni wari hata ito akijira neke ndumire uri uratumirwo wa taito akiriha karita hau tugiikara ngizindiro ne kuguru tukiuma ngithi thibitari we nake ngicoka tugicoka mucii ni na ngioka ngikoma hedio naigwa ni Sunday ni mande tukiambia life kama kawaida Sunday no ngiafuatite ri mthurwa ni nethire wira mthurwa kwa kihurira thima kijira atiriri tukona anko wiki no yafuatite ri ciana ni ciathia mid term ciana ciathi mid term ri moka to muthi na ni mid term moka mera baba ni marathi mid term ri the following day rucini okirire kihurira sister yakwa thimu aikara Ruiru akimwira kioe ciana astware Juja wa sister egi yakwa na ni ndi wira-ini na we ni arakwira ni ndekujira ni ndoka hwaini ri akireka kuhingurira gate ngimuhurira thimu akijira tiriri kwa nyume toka rudi
Okay. Ngimuulia atiriri nirudi na nimetoka kazini, nikalala kazini, akijate nimesema urudi, hata watoto uoni wa yuko huku wako Juja. Na unaona ni Dewere ni holi thimo ndero ciana civire Juja. Ngimwira atiriri nifungurie hii gate ama niite askari. Akijira atiriri sifungui. Ngimwira acha nipigie anko simu na niite askari. Ruto ni tigirite scandal ri. Ndeiguire ni nguhurira thigari ri. Ni kurori orire agereire gate ya thutha. Nona mwaka muci wina gate main, hena ka gate kara kanini ga guthikura gwa tena. Kau ni kwagereire. Agitiga hinga nyumba na kufuri ciothe acenjania makufuri, agithi gwa sister yake agitiga cabi. Agicoka akiuma na agithii. Athi kwa mutimia uria akomete no nie ndiramenya. Ku ni agire ndugu ya nja. Nie ri mayanko agiuka kikora ni njikarite hau nona wina ndekinyete guku njikarite hau nyeki-ini nja andu muginya ni mararigora niki ureka nja utuku mayanko ogira kirugangi gate niona akijaji njikaria cabi icio tumenya ni gate ire ko kuingire ni ria thire gikora ahingite na rutire kufuri ya gate athi ahinga nayo sitting niona akigeria kuhingura riu akihingurania gate yothe nona ore muhinguranagia gate giothe go nie ngiingira ngigira ngimuhurira thimu ngimwira ati niko home nipeanie funguo hizi zingine akija tufanye nini ngimwira kuna kitu siwezi fanya naweza beba vitu zangu badala ya mateso ama nibebe nini ama nipike dakika ithano cia thirire ngeherwo cabi ni niece yake mwana wa sister yake nie ngeruga tuikara anko akijira atiriri toni aniko ni brother ne wao ni wao anko akijira atiriri ndiguthie ndagoke rute fujo na tondu ni uranjirite ni arahura ciana kuma riria ararire njari na no ni aratwarire ciana Juja ri ndiguthie ndoke njire niki kiratumeke maundu mau ngimwira ni sawa anko akira ikinya thithano na nuthu ahuro thimo nero ndaroya anko agikoma hau giti-ini ni ngithi bedroom na agikoma rucini tugiukira tukiruga cai agiuka okari tugikara thi anko akimwira atiriri Mose ndire unjire atiriri niki kiratuma jeri na nirona uria hana erire mama atiriri ndirenda family nkiurio ndirenda family ndenda wikara ndeika ona baba itu araikaraga ika na mutiramuragia okay akimuria riu urenda meke atia ndirenda mathame manjeherere nikio ndianianire ciana njeri enakwa ngira mama atiriri aiko ndendaga family ri na mucio niguo aramutumire ugie kiburi tondu tene ndarari na kiburi gikiri tondu aheo muci ni baba wao ri agetutigite tuikare ruiru okay kana na maisha make akiuga ndauga ndirenda family ngimwira riu gitwethere mbeca tungigithama augire hey wiki igiri ngimeni ndirenda uhe thaa ici akijira ndauga heo wiki cigana igiri niguko ndona mbeca akiuma anko akijira ati ugikona mundu agite ho ena muhiki handu igite no aramuhe pressure ni ugiikara wiki igiri ni ngiikara ona tukunina mweri ciana nginya ikahinga cukuru riu ni ona ni arahitia riu ni atuika ningi mwega riu ona ni atiga uguruki ona ni atiga kurara nja anto ikara twakinya October ri sister yake oka uria mataranagiria na niece yake na mama wao moka gucira ona kiaheo nyumba yanoga ni guikara ruiru moka macira muthenya ucio kare ni rokaire tu gaka kaori karathi kitchen gakaruga na matoro kitchen nja matoro gacoka kamarehera cere kwa nyumba kakahingurania maria gakaruga maria ta meri gakaruga matumbe mundu ta mana guthuka gindo gwaku ya indo arafu indo cio thega sink-ini na ndiri na muiretu no guka gutha hwaine nie ngiinuka ri yuka gisemena na muthuri wakwa rugamite hau barabara ngimuru naenda wapi sai akijira atiriri ati nasikia nimekasirika sana anko ako huko ho na nisema anko akiwa sitawairara home ngimuri atiriri kwa nini ati sire siku alikuja karara home na mimi nisema sitawairara
home. Ngimwĩra mimi ujaniambia no ndora ni mahĩtia retha ni mahĩtia retherera nĩguo athiĩ nĩguo mena sister yake na mwana wa sister yake. Niĩ ngĩthiĩ mũciĩ ngĩkora mama ngĩmwĩra mama ndacemania na mũrũguo na njĩra atĩrĩrĩ atĩ ndangĩkoma gũkũ wĩkuo kĩmwĩra akĩnjĩra atĩrĩrĩ mathigu netige gwĩtetera nĩguo kũrĩa gũthiana nĩkĩo kũgĩrĩtwo no Wambũi haha mena mwarĩ wanyi na mwarĩ. Niĩ story igĩthira niĩ ngĩruga tũkĩrĩa niĩ mangĩkora kitchen ihana ũru. Rũcinĩ rĩngĩta mũndũ wa kĩbarũa ngĩkĩmwĩra rĩu ũthambie indo na ũthambie nyũmba tondũ ndohota. Ngiuma ngĩthiĩ wĩra-inĩ thaa 5 cia mũthenya rĩ no tũgũcemania nake nĩ rĩaro mũthuri ngĩmũria atĩrĩrĩ sai ndio unakuja akĩnjĩra sai najua anko hayuko. Agĩthiĩ mũciĩ athiĩ mũciĩ rĩ okire kĩhũra ciana tondũ rĩu ndarenda orio kũrĩa ararĩ. Rĩu nĩ ciana ekwĩruta mathata nacio gũcihũra nginya igecora mwĩrĩ. Niĩ ndoka hwaĩ-inĩ rĩ ciana ngĩkora no kũrĩra irarĩra ihũrirwo nĩ baba wao. Niĩ the following day rĩ akĩnjĩra atĩ na usiniachie hawa watoto huku uende nao. Ngĩũkĩra rũcinĩ tũgĩthiĩ na ciana wĩra-inĩ twathiĩ wĩra-inĩ rĩ my friend akĩhũra thimũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ wĩ ngĩmwĩra ndĩ wĩra-inĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ akĩnjĩra nake njoka oka akora ciana akĩnjĩra atĩ kemathi gwakwa magatha athi nĩ ndĩonire ciana ciĩhũre. Ikĩnjũria Grace nĩwe ũrahũrire ciana ngĩmwĩra nĩ ithe ũramahũrire nĩkĩ waregire kũmũthitanga nĩkĩ. Ngĩmwĩra nĩ kũrigwo ndĩrarigwo nĩ ũragwĩka tondũ rĩrĩ niĩ mbeca iria ndĩrarĩ nacio rĩ ndathire ngĩaka mũciĩ. On top of that ndoire rũni ngĩ top up nĩguo tũrĩkie mũciĩ na mũciĩ no ambia kũgarũrũka na mũciĩ no ambĩrĩria kũgarũrũka na nona ndĩ hakuhĩ kũgĩa mwana. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ kairĩtu kĩrĩa ingĩkwĩra rĩ thama thayũ nĩ wa bata. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Hĩndĩ ĩyo rĩ nona nĩ Monday twathiĩ na ciana Tuesday nĩ anjĩra tũgĩikara Wednesday rĩ client wakwa rĩ nĩ arĩ nyũmba cia gũkomborithia harĩa OJ agĩũka oka rĩ akorire ndĩna stress akĩnjũria nĩkĩ kairĩtu wĩna stress rĩu ngĩkĩmũhe karũgano anjĩrie atĩrĩrĩ Grace etha mbeca cia ngari ũkue indo ciaku ciothe na ciana ũthame ũthiĩ ikare harĩa OJ ngĩmwĩra itakĩ na mbeca akĩnjĩra ũgwĩka atĩrĩrĩ weekend ĩno rĩ Ngai nĩ egũkũhe wĩra ũndĩhe nyũmba 3,000 ũthondekerwo sink na ũthondekerwo shower. Nayo ũgĩkauga mweri wa 11 ũkinyie mweri 10 rĩ nĩ ũgakorwo wonete mbeca ũndĩhe rent 15,000 na ũigage deposit 6,000 tondũ nĩ ngũĩ nĩ wĩyethagĩra. Ũcio no mũndũ mwega. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Nĩgua nĩ Sunday nĩ kĩndũ Thursday kana Friday nĩ weekend ĩyo Ngai akĩhe wĩra piũ ngĩthũkũma. Sunday rĩ mũthuri ningĩ athiĩ okire Monday ndagũka Monday okire Tuesday oka ngĩmũria atĩ ulikuwa wapi ati nilikuwa nimeenda kukutafutia pesa ya gari huku. Leo ndio siku ya mwisho kulala. Na hĩndĩ ndo wewe ni ũrebanga. Leo ndio siku yako ya mwisho leo ndio siku yenu ya mwisho kulala huku amrari huku. Ukimwĩra nĩ sawa. Ngĩmwĩra nĩ sawa akĩnjĩra atĩrĩrĩ for now ndĩrenda kũhikia kairĩtu kanini ka mĩaka 20. Na nĩ wega. Ngĩmwĩra nĩ wega akĩnjĩra atĩ ndĩrenda wĩrore gĩcicio-inĩ wone nĩ ũkũrĩte. Wĩna maciara maigana? Mana. Ndĩrenda kairĩtu kanini karekĩra boot short. Tũmini na kĩ boot short. Kathiũrũrũkaga wewe hakiri ciaku cikwĩraga ciana nĩkĩo ndĩrakwĩra ũkanjĩra wambia ũrĩhire ciana cuku. We hakiri ciaku ro ciara. We nĩ reciria ũhoro wa ciana. Arenda kamori. Kumbe hĩndĩ ona kairĩtu. Rĩu ena group ya airĩtu no nĩ ndũrĩ na shughuli nake. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Keria ũru niĩ ngiuma ngĩthiĩ wĩra-inĩ. Na ndũnathama oro nawe. Ndinathama mũthenya ũcio. Ndigũthama that ndiararia ũru tondũ ndathiaga kuona nyũmba. Ngĩthiĩ ngĩona nyũmba na ngĩaria na ndereba tukĩrĩkanĩra goka rũcinĩ na ngĩgethe andũ wa gũbanga nĩ ũkũhota kũbanga indo aca na considering no kĩrĩ mũritũ. Niĩ ndoka hwaĩ-inĩ rĩ ndokire ngĩkora ikarĩire gĩtĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ by the way leo ni siku yako ya mwisho kulala kwa hii nyumba amrari. Ngĩmwĩra ni sawa kesho sitakuwa. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ unaona hiyo kazi unanifanyianga
wanawake wamejaa bypass, wanaweza nifanyia. Hiyo kupika unapikanga, takuwa nikipatia mange 200, ruma ageni sister yake ananipikia. Hizo vyombo mnaoshanga na nguo Rose atakuwa nao anaosha. Naye Wairimu anakuja anaosha nyumba. Na ko jugora itie na kale ka miaka 20. Ena kaitu ka miaka 20 nena mutimia wene. No amenya. Ni gorera ena kiburi. Ngikimwira ni sawa. Ithu tugikoma. Tukira rucini ri andu agukuthambithia magiuka. Mwiko tugipack. Ekuo. Ona ndekuruta haro. Ona no ututeithia kuohora itanda. No ara akuya kubagarie. No yo nginya rohora itanda. Ciothe tukiohora tugita rori. Ndereba sekejira atiriri nona mundurume ugo horerete ugo uwe na muhiki arenda ume arehe. Na wewe ndo na thina. Gimena ni sawa. Mesha nema? Ni make. Ni ngipack na ngithi na tugithio je na. No amwe ndathie. Ona ne ngomwira kejira atiriri ati nataka mfeel pain yenye nili feel 2018 twahitanetie ni muhiki ni ndo muhiki mari ndugu nake muhiri tushahurire thima kajira atiriri 2018 ati sasa Grace ngamwira poa sana ati mko na Mose ngamwira mimi niko kwa gari naenda home ati napigia Mose simu na ashiki na ninataka nipeleke nilikuwa nataka kuongea na Gima simpigie na hiyo namba nyingine kija ashiki ngimwira atiriri sawa Gima nikifika nimwambie ni nani nyareka huthira ndo ya gathimu na riu ginya andu ao ri nini mahuragira makienda kwaria nake koguo no agethire ginya gwetha wira handu nini atigaga namba yakwa riu gicire ni mundu ramwethera wira na that process 2018 no turetha wira wa guthikata Katal muhikire ajirie atiriri mwambie mimi ni girlfriend yake na niko sick akuja nipeleke hospitali ni amenya ni mutumia yake araria nake miri tu aramenya ni mutumia niki arahurira thimu rathi ndamuria ri era akarithirie agithiwe ikara kwa muhiki uria ona ndego ikara kiona maisha ni maritu tondu riu nwamenya ni amenyerire bills ni irari ho ciothe na maundu mothe ni mareko riu athi kwa muhiki uria mwiritu amwitia mbeca na ndari ri ewika atia nyore athire gwe tata wao agicoka nyumba nuona ni ri ndigucugurika no iwa ndathamana ni ndathie ni akwira ni muga ni rohoro ona no ndoigwa ginya ni gutumagaria ginya hau giti na atwira kwa herini Bugethie tugithio jei tugiikara after 2 weeks gitana hiro na kana kau gakwa nyukumwira ndikumwira tondu na ndiakinyite kugia mwana ndari wira-ini my cousin yuka kijatiriri kuzoe ndina ndora na ni ndie gucenjia ta ndora ruiru tugacenjie ngugurire bagi ya mwana tugithi National Bank na oithi ndura mbeca ni ndugamite counter-ini bwe ndaiguire kiurugari gitari gia kawaida mjutu chwali counter-ini kijatiriri hey mama ebuka hapa chini ngimwe nisaidie na maji ya kukunywa kidera ni ngenywa mai tuikuruka stairs cia National Bank gira kazi yakwa ni unadira igua siko sawa ndora haha riru nursing ndorwo joke wira-ini tukiguraga bagi aingirire ugo na reception ndaitari ajurie tiriri ni clinic ama ni kuzada mimi hata sijui to ndari na lot of pressure stress reception ile maternity hau ajire ingia daktari akuangalia nona tiga kikoi ne ndone na kikoi ona hindo ndekirite mufuto na topote no na nyitete gashifu na thimu ndaingirire ugo nona thia ikurukia mufuto ugo mwana ugo ni gumire Mwe giacia na nomo. Ni giacia na nomo na ndiririba. Ngai ni andoraga tondu ndahiro muthura he stress. Kona riba. Ugicoba koguo mwanake akiuma. My cousin riu ha reception ekirwa tiriri. Toka utulete nguo za mtoto. Akimaka. Tulete pampa. Nini riu cousin yakwa nona riu obvious hado he maternity indo ciendegio hauja. Athire kugo. Riu ni wahurire muthuri akimwira tiriri Mosani aje. Njeri akona. Ndiria kwa hosi na amepata mtoto. Kihurira my brother, my cousin amenya ni twahitani, tondu ni akiro tunataka bwana yake. Brother yakwa ri nione ni manangu na nguo cia mwana. Nake muthuri ndakiro ndagiuka. Thibitari ihenya. Ndagia mwana ri ndakorire andikithitie ginya ritwa. Urarenda mwana ritwa? Niwe ginya kuhe mwana ritwa, maritwa manyina mothe. Akadikithia kila kindu. The following day rosine thinacara thibitari na curu
okite gukurora kundora tukirikia tukidischarge no ndwari nginya mucie kuria riu niguo amenye kuria twathame jama etwa mwega riu nginya naroka we ona nawe ngona ndu ina mutwe mwega tondu riri ni ukumwitikira ni ndiko no riu ona hatikiru ya kutira fujo by the way urauta fujo niki mwana ni wake no na riu ni ambiriria gukaga garoka na ucine na nguku agokaga thinja agoyo area arakurehera nginya nguku nguku ikire mucie agoka na nguku agathinja agutinda kuu hwaini akaina ni muraria wega biũ riu hindi ona kujira ri uria ari great sister shake ni cio rungamira we tigana ndienda ndeto icio na sister shake ni ndirenda kwamba ku breastfeed muno tugiikara wega tukirugia nginya mwaka ni ararara kuu rimwe ona ndekurara hindi iyo hindi iyo ndegwitikira kurara riu January ri marwa na sister ciake haro magitwarana nginya borithi jamora ora thiko oka gwakwa gwika atia ni marwa orira gwakwa akahurira my brother thima kamwina atiriri ni aje bro ebu nifungulie gate thaa thita cio tuko ni ona ni ndetoro ni ndahurumukire rucini ngikora mundu my brother akomete gite-ini kimwe nake akomete gite-ini giki kingi ngimuria ati huyu alikuja saa ngapi alikuja usiku ngimuria mosa ni nini akijira unajua nilichapa mtoto wa Sizi alikuwa na ukora hivi sasa Sizi akanipeleka ndani riu ni rucini kindo thaa 5 cia muthenya ndambiria kuhurirwo thimu ni andu othe mosa ako uko to ni moe nimena ako ngimera hebu fanya hivi thie kwanyu tathi kwanyu uthio solve issue ciakwa cia kwanyu riu twambiriirie kwaragia nituraria no ndaroka gukoma gwakwa Friday akinya ri Thursday ri agoka tioka guturora nyaroka na kindu aroka na nguku gukaginyaniria oka na mugate ucio ni mundu nguku na ne nguku aoka mukaruga cie mucie koguo riu ara no iria ciari ciaku no iria ciari ciakwa ni ndagurite ngoka na cia ndagurite nguku akuitwe ndiru no iria ciakwa ni ciarandehe na no wega ugikirie turaria nguku wiki aoka tuikara ri Friday ri arara anu ni arara Thursday Friday ri okitagiria ciana ciume cukuru kabata na cio mucie kwao eni mwana tondu no ame ndu wa CBC ciana cia CBC ni kona wak mawira maingi no ni mauta wira na mawira mamwe ri mangirutikira gicagi igoka Sunday tugithii uguo come 2025 2022 January sis cousin yake agikua tukiambia guthima Shakaya tugithima Shakaya tugithima thiko twe mathiko-ini ri akirwa atiriri Mose turenda kumenya atiriri niki giatumire wingate mutumia kigo ni ndire na una ndenda macokemo mucie indo ni mucokanirwo nake tuticokanitwo no ni twaragia tondu ni aroka nako na ndukingata muthuri akiuga ona ni ndenda macokemo mucie ango makijatire njeiru coke mucie mukarerecia mucie ucio ninyo twaheire Mose twaheire ciana cikarererwo ku akiuga ni ndire na uru nona mweri wena ri ni mwana wakwa ni abatithagio ikimera atiriri meterere mwana abatithio niguo tugacoka twike atia ucoke muthenya akibatithio matigo giuka igongona na sister ciake matigo giuka mucie twaikara ni no manjire atiriri niturikitie kuona Mose ni we coka turenda ucoke ukarere ciana wenda kurura no ugithi bed sitter wenda ugiganira bed sitter na ciana ngimenya ni ndingicoka mucie tari na written document ndakanoke gutufuru andi akijira ndukamake nithu tugutwara gwa cifu tugithi gwa cifu tukendikirwo marua agitunyo nyumba iria komborithagia na mucie tukinengerwo riu ni power ni yathira ya mucie na ya nyumba ri muthenya uria ndathire mucie ri na ciana ri uguo ni waingirire bedroom uguo ni gwa pakire indo na niguorire riu wakinya wacoka ku ningi akiura tondu gitumi kiure ri yararehete muhiki nyumba na nguo cia muhiki cienyo cie nyumba kamuhiki aka akiugite kanini ona tiko ungi riu ni ndainuka ndakinya mucie ri tugigikoma ni rucini ndamurera ciana ri ngithi wira-ini akihura thima kijati kwani uletea watoto na ukaenda ngimira atiriri ndindo menya atiriri ciana irihagirwo school fees atia ile abia cigana mwiritu wa wira arihagirwo mbeca cigana that is none of my business nija kurehera ciana ciaku rera ona ni no ngie na tha ndi na OJ ni ndike njikare OJ
Kijira hapana ukatwarie. Ngimwira wikara na ciana. Na kashifu ni ajirite ndware ciana nigo mayuka kumunyita tondu ari na marwa maguthi gwa shifu ri. Okay answer shifu ni kishana itari suku. Itari cukuru. Riu riria amenyire nigo kwihari athire kwa murata wake mera mutware agethe suku. Agithi magethe cukuru na makiro ciana cika report Monday. Hindi ni Friday. Akisoka agiuka nyumba akira ciana atiriri Morgan. Nataka mchinje kuku mpike sapa. Alafu mama akikuja umwambie asiingie. Kwanza nipate huko kwa nani? Kwa mzee neighbor tuongee. Igira bedroom akuwa mifuto ere na shati igire. Na kabagi ugu. Na atiga ciana. Na atiga ciana na mwitu wa wira. Ora. Masa mane na sister yake geti na kimuria tiriri. Mose waiko wathiko. Ndathi kururia mwire. Ni agethi ni ngioka hwaini. Boko tuko thaa 1:30. Ngioka ngithi kwa muthirisho kejetire. Mose maha na tutetera muno ya twirocoke mucii murerecia ciana. Nake ni arona ni ahitagia. Kimera ni sawa. Ni ndire na issue. Ni ngikiingira. Na tukiria sapa. Kora ndi guthinjitwo. Nguku ni nyingi cia guthinjwo kuu. Nginya bata. Mucii na bata iria nene 10 na ici ingi cia bata kienge hakuhi 20 nguku kiaga ni kiiguru na thungura. Ni ri kinya ni mathaa ma gukoma. Ngiura ciuce ciaga turakoma kuguku na indo citu ciuje. No nyumba no ntuoka twakora ina na giti kieru. Na ino riri mweru. Ngiciria ati tonda kimutigire ri na ni mieri 6 mithiru ri. Ni mundu ndangirikara uguo kwa ni aragurite indo. Maisa nake jatire mam, mimi nalala kwa hii kiti kubwa na yeye alana nalala kwa hii dogo. Sasa tutafanya hivi, uko kwa store tuwezi kosa mattress. Anti alale hapa chini na wewe ulale wapi? Bedroom. Tugo tugwikoma. Ni ngiukira thake ndakuhoya. Ni ngigwa heho maguru igigwa nike jethe thogithi. Riko higura drawer. Nona cabinet ile ya ciana. Dia kuite ngithama. Ndahingura uguo ri ndatungirwo ni nguo cia muiritu. Bra na mapanti. Wariguo guda kuri ni nguo iriku. Nurwa maka. Ona ihoya riro kwenda kuhoya rikaga. Riu ni ndonire stadia iratu ri. Igirirwo 2 shopping bags. Na dionete ngiingira bedroom na ngikoma. No riu ndona shopping bag igirirwo tauro yake. Ngigia curiosity ngimenya riu no macidutania nyamu ici ngirutania no ndataruire kiratathi ngikora kihurite ifeti ta 5-6 njeru na ni ngihurite iratu cia muiritu njeru ngiona aca ngiuma na no igwa ni utuku ngihingura murango ngithi hau nja ngigira kiria kinene ngiuka ngiingira ngiiga hau bedu riu ngihingura drawer riu ni kurutania nguo cia muiritu Unuana ni mabra makio uraruta ni ugikiraga kiraini na mara thurwa ni uraruta ciothe ni uracirora nigetha umenya ni mundu size iriku ni uracika uguo i asa asiruta go maratu maya ndutanirie ngimekira kiraini kiu ngigira ni riu ndonire aya ngigira ngituria maru uguo ngirora ni ndonire rungu ruo ririri suitcase ici igiri imwe nguru na imwe njeru ngihingura kuhingura ngikora nguo njeru na nguo nguru cia muhiki ku ni maraikaranagia mwitu ni arokite na ikara wiki cigana igiri ona ni ngukoma tugieterera thinasara ikinye ngiukiria muiritu aira ngimena atiri guku ina kurari namo nake tucoke uje igwitu akijira aca tutigucoka uje no ni muiritu ranjira ngihurira cifu thimu ngimera cifu ni ri ndirokire na turararai nyumba ino ina nguo stari kwina indo stari cia akijira riu ri kire gitari giaku ri cina ngihurira mari wanyi na mari cio ni cifu muguruki ocine ngihurira mari wanyi na mari wanyi akijira ri cina nguo icio cia maraya mau marareha guku ni mathigu tugisi ndacakiria mwaki thaa imwe ciana igithi cukuru atumia manjira ndungicinira ni thungiheire nguo icio tondu ni nguo njeru no hasira no ireke aca giciakiria mwaki ngicire gaka niko ndera goka itu ka miaka 25 ni ngiciakiria mwaki ngicicina ciothe ngitigie ki suitcase ngihura my brother shifu akijira na riu ri mukuruta indo ici cie nyumba muciga kanyumba kare indo ciaku cicoke nyumba uguo niguo twekire my brother ndagiuka na indo citu tikiruta ici twaciga haria kona-ini tukikara wiki icio ni aroka ndeguka na yahoririe nginya thimu
asetete thimu ati ungimuhurira ri yuga namba busy no we ni arona no ru ahuraga ri ere event today ni ku block tugeikara tukenina wiki cigana ithatu after wiki ithatu ri atumirire thaa thita cia utuku aureirwo agiuka kigutha gate ndathi kumuhingura kijira tiriri fungurie ni Mose nyingi muhingurira aingira njerire tiriri simu niueni kama mnaweza niueni ni ndikumwariria gikoma ya gikoma aureirwo muko gitanda kimwe ati gukomania gukoma sitting ruciru cine mama weo okay mama weo karucini ri ngeta mama wa ona no gwita mama wa gwakimira tiriri Mose urari ku mama wake akira mama wa tiriri ati ndathiete Embu kwa muthuri murata wina ku Embu uheithagia biashara cia kwendia migunda ona ni kunda gutete mbeca ngagura indo ici cirari kukunyo nyumba ndathi kwita mucemanio no riu ndironiro nani ni hitagia na ndigiro ni kufuruga family yakwa na riu ndirenda atiriri maikare guku nderecia marero ndimarere hindi no ri arauga guo ri oka gwi Sunday riu ni mande rucini nona akiuria riu ri urenda ati ona ndoka to ndenda guthi Saudi Arabia na ni nyonete agent ona ndathite gwetha mbeca na ndina ngiri ite anko akimuria tiriri ugathie ri ngathi Thursday riu renda ati muhe ngiri 40 mama akimwira ndari Jerry wina mbeca ngimena ni ndiri anko akijira mamute umira ne kia befa tondu riri ni ndina murigo wa kurera ciana muthuri ri agiikara tugitinda ni ngithi wira-ini muthenya ucio no ndamatige kuma kire na mama wao ndoka hwaini ri ngikora athite nginya kwa neighbor akamuria kana no agure fridge riu ni athire nginya kwa muthuri ungi murata wake na akomberwo ngiri twe na ritwa riakwa ati saruni yakwa ri ni hinge riu athire kwa muthuri ucio mira ni mutumia wakwa saruni rahingirwo tukombere ngiri twe turihe rent na tondu ndirathi Saudi Arabia ri wona ndathie ri ni ngagutumira na kaneo ngiri twendi igwa nayo na ritwa riakwa tondu saruni yakwa ni hinge no saruni yakwa ti hinge no akomba na ritwa riakwa oka kija ati ndona ngiri twendi na iria ite ndina igana ndigitie cigana 20 ngiri twendi katutagende ici indo cia nyumba ngimira aca ni kireke ngwitirie nona app-ini cia thimu meke ndore app nyone ngukomberwo mbeca ci uguo nigo ndemuoire mbe ngimuongere Thursday ri athi Saudi Arabia twamumagaria na athi Saudi Arabia ni Friday akihurira thimu Saudi Arabia na marori riu ndaraikunia kuria rathuta akijaga the interview Monday hidio ni Friday so ikara Friday Saturday Sunday ri drama ambiriria ni ndi wira-ini ngeinuka ndi ngari-ini around 6 donire message ati hi Grace please receive my call okay oya ahura ringi oya kijira sasa mira poa sana mimi ni lawyer wa Mose ngimuria we ni lawyer kijira kwa nini unapeleka Mose kwa chief ngimwira nilimpeleka juu asaidie angekuwa anasaidia singempeleka second kama we ni lawyer wacha hata mimi nikupea namba ya lawyer wangu muongee wakili kwa wakili mwitu raiguire uguo ni najiria hapana Grace nataka unisikize ngimira na kusikiza kijira mimi naitwa Vero mimi ni girlfriend ya Mose kaina girlfriend cigara mundu uyu tufikiririe ngimira ni girlfriend ya Mose mimi ni girlfriend ya Mose na nataka kujua hiyo nyumba umejengewa kuna bedroom yangu ngimira kama we ni girlfriend ya Mose sipigie Mose umuulize hizo swali akijira hapana unajua Mose mimi hata nishaikuja huko kama yuko na nikapima curtains na tuka agree nitakaa mimi hata ni mimi nilikutumianga court order unipatie watoto nikae nao ndio niorewe na Mose mimi nafanya na Equity niko miritu rajira jimuria tirere na nikuulize wewe ndio ulikuwa mwenye nguo akijira hapana mimi nguo zikuwa zangu akona uongo kwanza nika step
nika step aside. Akija saa hizi ako Saudi. Gimoro umejulia wapi ako Saudi. Akija mimi ndio tuliongea na yeye, hata ni mimi nilimzindikisha. Na akaniambia nikuje home. Ndio hata nijue uko huko nimeview status za Rose, nikaona amepost mtoi. Ndio nikashangaa, kwani mmeshapata mtoto mwingine na Mose? Na mimi najua mko na watoto wawili. Ciana inya na ciana igiri era wena oe twina imwana icigiri. Riu na ndo ndina gaka kani. Ndino maroka ni maramukoraga. Tondu ni ndirari kuo. Hindi no meri no tandatu ndathire no iri tu amararehwo muci na nino maroka nginya guthima curtains na ki. Na ki ungi nona ni arehetwo. Nigwa ni Sunday. Ni gukinya gate no ndiroka ngeragia na thimu uguo. Ndakinya gate ni ngigutha ngithi kuhingurirwo ri. Ndonire sister in law na kanisi gake. Auntie, kuna mtu amekupigia simu? Ngimwira yeye. Akijira ona hata ananitukana, ngimuria nani? Akijira huyo dem alikuwa best yangu. Na walikuwa na relationship na nani? Na anko, na tukamwambia achana na anko juu anko akona na bibi. Ngimwira alitoa wapi namba yangu? Nifike ya next end atanipigia simu ametoa namba. Ngimwira tete kwani anko yako anapiganga umalaya na wewe? Ni shame kuona anko yako anapiga umalaya na wewe. Akijira hapana auntie, si hivyo. Nigora kajira, ngimera hebu fanyeni hivi niondokeeni. Ngikaigata ni ngiingira gate. Ndathiire. No ina kana kanini? Ni ona ningihota kuria. Ni stress. Mwitu ule akihurira thimu ringi akijira tiri, Grace, nataka kukuambia kutoka leo. Jichunge Rose na ujichunge Wambo. Acio ni sister cia muthuri. Sister ya muthuri no itagwo Wambui. Na niece. Nake mwana wake etagwo Rose. Nikija tiriri hao wawili nataka ujichunge. Hizo ni nyoka. Those are snakes. Wanakujanga tu hivi wanakuwhisper na wanakuuma. Ngimwira kwa nini? Akijira uko ready kunisikiza? Ngimwira yeye, nataka ukae chini usikize vizuri sana. Akijira from today, Mose si bwana. Mose ni community husband. Eto community husband niki? Tuthikiririe, riu ngikimuria tiriri, ni community husband kwa nini? Akijira Mose ni community husband. Mimi nimedate Mose kutoka 2018. Ukiishi pale prison mkuu na yeye. Akija sisi tushaienda tukarenti nyumba uko Gitambaya. Menake. Hiyo ni student wa campus. Nikija tukarenti nyumba huko nini? Gitambaya. Mlikuwa mnatoka kwa nyumba, anakuzinikisha mpaka kazini. Yeye anakuambia anaenda Gitambaya kwa masista zake akitafuta job. Yeye anakuja tunashinda kwa nyumba na yeye. Jumura ananiambia nini? Akijira akijira na hiyo 2018 ndio nataka nikuambie ndio uamini. Unaona 2018 mimi kuna time niliambia Mose sitakuja, lakini nilikuwa nataka kumpima. Mimi nilikuja nikapata akiwa na demu mwingine. Mimi unaniambia nyumba gwake. Rĩu nyumba ĩno makomborete. Ati demu mwingine demu anaitwa Wambo. Na tukapigana sana. Tukang'oana mpaka nywele. Na nikaambia Mose mimi sitoki kwa hiyo nyumba. Huyo ndiye anaenda. Kama si hivyo nikuambie. Mimi hiyo harakati ya tukibishana alinitia sister yake huyo Wambo wakuja wanichape na yeye. Kai. Ku sister yake ni akoretwo akimenya maundu maria marathina. Maundu maria mothe areka. Riu nona sister riu ni eta sister yake mahure muiritu uyu. Muiritu ucio ni kumuhura mamuhura mari eri. Riu manyitana brother na sister mahure muiritu uyu. Matiake muhura. Muiritu athire akiandikithia statement na akioya P3. Jamaa ni kugirwa girirwo. Jamaa agirwo ri. Ni akihurira thimu akija tenjeri ni aje nimeshikwa. Ngimuro umeshikiwa nini? Akijira nimeshikiwa niliuza ile tuktuk. Koletwa heyo tuktuk ni fafa wao. Athukumire cia na tuktuk wona mbeca ni cia umara. Ngimuria tire umeshikiwa nini? Akijira nimeshikwa juu niliuza ile tuktuk ndio nipate pesa ya kwenda gafu. Na hiyo tuktuk iko na nini? Logbook. Wanasema ni ya kuibiwa. Agitama best make mushugulikira. Mbeca ici arendirie tuktuk ri tocie gukiruta. Jamaa kiuma. Agicoka muci niona riu ningukaga mukora hwaini riu rahe karugano hwai na story igithira riu mwiri tu aranyumburira no wamunyitithitie no hindi no 2022 na ni karugendo ka 2018 no ni ndiamenyire riu mwiri tu veno najira bare kile jerere na tukimaliza kuongea na ku screenshotia message za Wambo na za demu mwingine anaitwa Vedi. Wote walikuwa girlfriend wa Mose na wote tumepigana nao. Ku muthuri hindi no kuhikite ena hikita igana. Ena hiki ige no nduramenya tondu no ni ndokira rucio. Ena hiki nginya na atumia akuru. Ni ndiagithimu wira-ini. Bia mwiritu ndake heka rugano ru arahe gwi Sunday kuri utuku. Twarire nake nginya 3 cia utuku.
no yone nyumburira nginya no wandahire marua ma koto ndarenda ciana ciakwa ngigitigana nake ni ndumira riu message na ndumira nginya namba ona ndina nginya namba cia tu acio na ndumira namba ya Wedi na ndumira ya Wambo na ndumira namba ya mwitu gitagwo Priscilla maciarite na muthuru wakwa back then 2017 na nie ndimenye riu no ni mwitu uranjira no nie ndicugure warara na stress rucini ile giokira gitumira muthuru wakwa message ngimena tere Mose hii biashara yote ya wanawake ni nini? Ni nini? What are the benefit? Ni zawadi gani umepewa? Nionyeshe ile kikombe umepewa the best man kukuwa na wanawake wengi. Ajirete ile njeri ni nini hizo unaanza? Badala hata ugoje nipate kazi mwezi mmoja, hata nikuboost biashara na nilipe maroon. Unaanza gimana ni mimi ama ni hawa wanawake wako? Ni mimi nilipiga simu ama ni Vero alinipigia? Ndahurirwo block hau. No saudare? Ona kono ni na no block ingia kuhuririo randike jambe huruke. Ndaurwo block le. Nie ngikara madi. Tuesday. Chikareta wira-ini around 6. Ndonire thimu ya muiretu. Oge. Etagwo ati uyu nake. Twina Priscilla, twina Wambo, twina Wedi. Priscilla Kimani. Twina Wedi. Mugithi, twina Wambo. Na twina Vero wa gatano. Vero niwe wandumira aya atatu aya matire mahurira thimu. Uyu wa gatano ningi ni akuhurira Maria ri etagwo Maria. Turathie maritwa mothe. Maria ri oka mucii niwe mwene nguo gwaku mucii oka mucii agiukite na gaikara wiki igiri muiretu ri oka guthagutha ngiti mwitu aretwo kumuhingurira mwitu reciria ni mundu woka gwetha nyumba amuhingurira mwitu mokire mari yetu igana okire thiete bedroom ndakiwekire nyumba hariri okire thiete bedroom my daughter no amurutire bedroom akimrete we ni nani una hata adabu kwani uligroia wapi mwitu wakwa mune akimuria atire na nyinyi ni nani amwire sisi ni watoto wa Mose mwitu akimaka agikara thi akimuria nyinyi ni watoto wa Mose riu arorire ri akiona kama my daughter ni kamuhana kana gakwa kamuhana Crustborn kamuhana ona tungithi goti-ini uguo na ndangigikana ona atire DNA mahana ine kila kitu weru kila kitu. Uyu wamwita atia? Maria. Akirwa tiriri huku ni kwetu wacha nikupe namba ya mama umpigie. Akiheo namba ni muiretu wakwa muiretu wetagwo Maria ahurire thimu. Ni jikarete wira-ini uguo Dinasara. Sasa Grace ngimwira poa sana mimi naitwa Maria. Tunaitwa Maria Nilikuwa nimekujia nguo zangu na nimekuja nikastuka kusikia kuna familia. Na mwili wewe ndio ulisema kwangu kuta jengo. Wacha nikuje nione ni nani wewe. Ya nduthi. Nego gweterera? Ni ndugu ya nduthi. Nginya mucii. Ndaigira murango-ini ri ndakorire muiretu munene wina Madrid. No ndecirege ngidate muthuri wakwa. Tondu uyu ri we ndikwire ni ongiarorire thuru ari ici wateaga rire size yacio we ndwari na idea mundu ucio kagira thuru ari icio igana atia ndwathimire ndiathimire ni hasira ni ndaigira ri ndaingirire murango ngikora muiretu mutungure ikarire guoko gwa giti ki haha ri ikarirwo ni sister in law igire na kanisi kamwe nona nakio giki ki haha gikarirwo ni ciana ciakwa ciothe nakio kingi ki haha ri gikarirwo ni muiretu uyu Maria na kanisi kangi ndiwaite ithatu ndamakora maikarire nyumba uguo ndaigira ndamorire ati nani alisema kwangu kuta jengwa mwitu wali ha murango into ndecirie ndoka haro ri ugire ati si mimi ni ule Gimana ni wewe ndiye Maria ndamurora gigo ati ona turagikibishana si a young girl ni mundu nginya mukuru kungira Gimana atiriri mi siongeangi stories za kwangu watoto wangu wakiwa and I'm very shameful mwikarite the ha muke discuss Mose ciana ciake ciha ngira Emma Alan Morgan tokeni ciana ciakwa cikiuma igithiki kitchen yakwa yari nja nyona makiuma ingaka na kanini na ngikara thi ngambia gukongithia riu ngiuria muiritu atiriri sasa poa sana mimi naitwa Maria wewe ndio ulikuwa umeleta nguo huku ulikaa for how long? Nilikaa huku 2 weeks. Jemuria tirere. Kama nani? Wewe ukiwa nani? Akijira tirere mimi nilikuja nilikuwa nataka kuolewa na Mose. Jemuria mlijuania wapi na Mose? Akija tulijuania na Mose Imo. Jemuria Imo mimi nilikuwa Lebanon na yeye Mose alikuwa Qatar. Ona ria jamaa ri ndugu
hau niho moyanĩire. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ikafika an extent babake akapass. Akaniambia narudi Kenya. Sasa tukakuwa tukiongeanga, akaniambia hata anajenga. Nikamwambia mimi contract yangu inaisha 2022. Juu nilikuwa nimeenda 2020. Contract yangu ilikuwa inaisha 2022 nini? March. Sasa mimi amekuwa akinitumia video nini na tumeishi kuongea naye na video call na hawa sister zake. Leo sister shake shikarite hau. Kai chezo moyo. Gimuria tirere, mnaongea na hawa sister zake. Tumeishi kuongea na hawa sister zake na wakaniambia Mose ana bibi na ana watoto. Gimuria Wambwe, Mose ana bibi. Jerry Asha, wewe ni mutumia Mose. Wewe. Ati ni ele tutigigirire biashara cia Mose. No kwenda kuhikia mutumia wake? Wakeri. Ngiuria Maria ati na ukikuja huko Maria kijate mimi nikikuja huko Grace nilipata nyumba empty. Nilipata hii nyumba ikiwa empty. Gemera mimi ndio niliacha ikiwa empty. Nilibeba kila kitu. Na mimi ndio nilijenga hii nyumba. Akijira sasa mimi Mose aliniambia ni amejenga nyumba na ile pesa ametoka nayo nini? Katal. Pesa zikaisha ndio hakuna kitu amenunua either mattress ama kita. So huyu akuja anunue. Mimi nikuje ninunue ndio tuishi na yeye. Na sasa mimi nikamwambia juu siwezi kuja nikae nyumba empty, nikamtumia 85,000. Akaenda akanunua kiti, akanunua kitanda na gas na masufuria hivyo. Na ananitumia mpaka risiti na ananitumia message na video zile vitu amenunua. Sasa hiyo ni lini? Ni Januari. Hiyo Januari nilikuwa wapi? OJ. Gimore ulikuja lini? Akajana nilikuja April. Ku uyo muhiki oka mahikanie na Mose? Okira mweri 18, kazi ni yage kwa mweri 19. Luna ne tonto athie mathiko gwatuikanitwo gucokio muciire. Koguo Mose thire uria muiretu uyo ekweheramo mucie. Tuma mathiko ri oka mucie aikara thiko ithatu. Nigo tuhote kugira maindo tondu eka form 4. Nigo muiretu uria we mucie arakare eke atia? Arageire gwaku nigetha uria arakare na nia blocketwo. Nuona na ena ginya shafi mucie atigetia hinga gate. Koguo muiretu we mucie. Oka twathikana Wednesday, twikara Wednesday, Thursday, Friday. Saturday tuokira twathie Kirinyaga twagira mwana. My daughter. Tuoka mucie na twakoma. Sunday rucini tuokira guthikanitha twamutiga niro kirire githimo agithimurera. Athimurera hau ni hwathire kuingatira muiretu. Muiretu akeja atirire mimi Mose venye alitoka mazishi akwa ikuja. Nikamtafuta siku ngapi? 4. Siku ya 5 venye alikuja nilimwambia wagerire airport uyoka kijiga nyumba. Ima Jehova. Wagira airport ukire kijiga nyumba. Na twagereire supermarket tugure irio. Ndiraumaga wiki cigana na ndoka na tutaninite thiko igiriri kazi ni yake agikuwa no na riu harakati ya mashaka ya naki. Oka sade gimurete Mose ulikuwa wapi? Amwire usiniulize hizo maswali. Akimwambia mimi wacha hata mimi niende nikasalimia watu amwire wewe ndio umechelewa. Muitu aumire tu ole no na mundu ethambaga kauma uguo aumire uguo oko tukuri mwili tucio nigwa njirire ri ati oko tuku amugutha guthira gate amwire atiriri mimi nilikuwa nataka bibi sikuwa nataka maraya kwenye umetoka rudi tondu mwili ena taxi ri erire taxi mutware kwa Limuru mwili ndagithire Limuru na hindi no acokio Sunday ri na ithu Tuesday nirio tuoka nake jamani ni orire ni athire na kuria na ni na wiki ndore arora ni ndu wa scandal ici nacio scandal make nimo maratuma athiururuke o na riu scandal ici ri nona nake ningi Saudi Arabia gimuretirire na sai jume kuja mumekuwa mkiongea na Mose akijira njeri mimi Monday akijira Monday mimi tumeishi kuongea na Mose 3 weeks akiniambia ako Embu anatafuta pesa ya kwenda Saudi na mimi nilimtafutia hiyo job ya Saudi Arabia ya driver na sasa after kumtafutia hii nikaona mimi ndio nateseka juu sina mangu. Wacha nikujie manguo yangu. Wacha nikuje. Gimrate Mose kwa nini unanitesa? Na unaona hata niko na ball. Yao. Yake. Muti. Ni rogara wiki gerere. Kama inis ka die hard ka Mose. Goka rosine tukinywa chai githikanitha. Anti mambo mnakunywa chai? Hebu imagine mwanamke mwingine hapa ananiuliza, kwani huwa mama alirudi huko? Gimuria tirere mama mgani? Akijate mwingine anaitwa Mwihaki. Mwihaki ni mwakinyirirwo. Gimuria tirere rosi unajua nishachoka na hizi stories zenu.
Akijana ndio huyu leo ananyonia message. Anaona kivenye kinanitumia na ni status ameview, akaona nimegimera unaona kutoka leo. Usirudi kupiga mtoto wangu picha mkuu na yeye unaweka. Wanawake wa anko yako wanamuona. Wewe hata unaweza tumana tuuliwe. Niko ndakera tuikarire hau dining ni shaitu ranya na kutoka leo ile getu usirudi kuingia. Gina mwile tu wakwa. Nona cheni shitwetaka anti shijitaka anti na sister in law muda kana hitokeria geti. Kei dikare na thayo. Dikare na thayo. Niere ukinya wira-ini ndatumira message ni Mwihaki. Mwihaki ukwira atia? Mwihaki niko nume yako numa jirete wewe una hata akili ukirudi huko. Wewe unakula makoro. Aida, you are very stupid woman. You are very stupid woman. Mwihaki. Niere ndaigwa ni Mwihaki. Hendo aranuma ni kido Tuesday ama Wednesday. Saturday afuataga ri mari na kiama. Sister Inuro nake ni ahurire thima njatire ekairetu ni kwega riu ri mbeca ciakwa citiumite na ni ngari ya kiama Saturday nikajuke unginde njuiri ningakuriha Saturday ndaheo kiama ni jikarite hakwa saluni jikarite hauja twina mwire tu nyandiki ndakoretwo ndandika ona ndaninite wiki cigana ngai ne gutumagira mundu wa gukurehera report thaingi na ndukana mene mundu tondu wa muona uguo no igori tukete na mwire tu uyu nena wiki cigana ngimete ndenda ungindira mwire tu anjirie ati uyu sitashuka. Jumuri utashuka kwa nakina keja. Na ndio ule muitanitio. Ajiri sitashuka. Nona kesho nitakwambia kwa nini. Kwa kwe mirango iri saruni-ini no tuyo wa mbere agerire murango wa thutha. Mwiritu uyu. Uyu nake abatari aigwa ni ingirari no neste asini riu ni aramuona ona my sister ni ro ni ingirari no ikurukire age. Ro hau thini ndai na mwiritu ungi. Ngimwira sasa Joyce. Ebu shuka uyu. Shuka uyu. Riu sister ini ro rutirage kindu na arika na thie the following day mwiritu ndegugiuka aikuhe horo na wetereire cai jetereire cai ona ndukumuhurira hwaini umuria niki we ngokire patient ndingiamburagia mwiritu wakwa agiuka akigora saruni na kijira tiriri ngimuri tiriri wari ukinda ngania niki ajiriro ni jagiri ya gitambaya niko kigukira jirire iyo ni jagiri ya gitamba akijani ni tulitwarwa nake akomete na muthuri wakwa na tukirwa muno na twarikia makimwe riu akinyonia bica kijira tiriri twarikia magi giki akijira mwita inu atia nake ni ukumwira ngimwira atiriri ucio ni sister inro ajirire Grace uiketio ni Mose ngimwira yeni ajirire Grace kindu kia mbere ngukuhoya no ngwirire pole nie ni ndagutumiire bica cia muthuru wakwe njaga mena Mwihaki hindi no ndina ndari ni ugutumirwo bica Mose njaga hindi no ngiri 15 ni gukwagirite ri ni kwathiete akomena muhiki uyu aheo ngiri 15 kai Mose arutaga wira kari mundu uraruta wira wega ugiwa no umaraya ni spirit ya umaraya kai the spirit ya umaraya ru moyo mwiritu nokujira tiriri ngai kairitu I'm very very sorry akina niguo we mwega niguo ginya tunyita wega niguo ginya ranjiro tuguragira na ginya mundu akikwira ndari gia kuria kana ndari hite rent umurihagira bica uyu arutite ku uyu ri Mwihaki uhindi no ari ya kiama Mose etwo okay heo ngiri cigana 15 iciendaga 2021 ndaciririkana Mwihaki nake ni arenda ki Mose atia riu akira mwiritu uyu atiri ndenda uhure bica to ndenda Mose ajiarithie kairitu niguo ajiarithie kairitu gatha kairitu gaka ni gakumuthireiten na hindi mawira wothe mararuta riri Mwihaki ri ni landlady wa sister in law Mwihaki akomborithitie sister in law nyumba riu wira uyu wothe urarutwo ni sister in law akera Mwihaki ndenda komena my brother niguo mutimia wake amenya ri ehere turenda mutimia ucio wa my brother athie tondu mutimia my brother angiona ri eherere ni wana giconoko kiu ni gutigirwo mucii riu wira uyu wothe sister ino aruta ni undu wa uiru ni guikare riu no ukihura no kumahura bica uyu mwiritu nyandikite no kumahura bica amerie hura makiambia kuruta wi jamari etoro akomete uguo na nuona no komete na we witoro riu ahuritwo bica mugongo na mwitu amukomeire riu nuona bica ciothe
Mwitu ni andumire mbica ndina nda na hindi no ndathama ndathio Jaid na kana kanini ri o mwihaki ningi ni moka na muiritu gwakwa nyumba hindi no riu hindi no gurirwo indo January ni moka gwakwa na koma na andumira message njira tiriri paka akitoka panya na tawala no agutumira ndatumira message ni mwihaki no nione ni ndire na namba tu andumira message kijate ni aje Grace ati paka akitoka panya na tawala mi ndio niko ngeciria tiriri message ndatumira ni muiritu Mendugo na Mose nikaitu kala nderagwo arenda kuhikia ka miaka 25 I did it bother tondu ndari na nda na ndatigitie thiko ta ithatu ngie mwana ni Saturday yo na ngigia mwana Wednesday nirio muiritu yo kako riu no oranyumburira kajetiriri ni ona ni njukite gwaku ngakoma gitiini nake mwihaki agakoma bedroom akijira nike ngikwire Grace ni ndioi na maundu ma mothe ri marutagwo no Wambui na Rose no ethagira muthuri waku ahiki ngimwiritire Wambui njiguagira wiru niki ati ona ni wikarite wega riu ri kire kiramutura ri ni nyumba arenda endaga urakare niguo weherere nyumba yo riu ngikara thi ngiuria atiri riu mathina maya mothe ni marangora niki riu tumire kwi Maria riu tu kumihaki na no wahe riu ga story kangi ndahe riu karugano ndahurire tata wao thimu riu ngikimwira tata wao agiuka ni aguka nginya twaikara thi riu as family mukiarie tondu ni undu ti undu no akuritohera ngira anti atiriri anti niko ndirari na kioneki mukungira ujei njoke mucie njoke menye umaraya wa Mose ndigirokire kabaingira ikarire ujei ngangane na ciana ciakwa na maisha makwa ngimna I'm very shameful numitwo na hiki igana na riu guku ni gukite hiki makiria nona uyu waragirite indo ni uratumira message ni uyu it's very shameful no ndo wakumakania ri mwihakire ni murata wa Wambo tata wa murire Wambui wethagira Mose mutimia niki akimara sasa ni ndithagira Mose mutimia ni ndika brother akwa ni korogwa rogirwo na umaraya ngimuria tiriri ona we Rose ndungiconoka kiona njaga ya mama wanyu njaga mumuhurite mbica njaga tondu obviously niguo mundumire mbica icio ri niguo mwiritu cio ndumire ri Wambui no wamwiririe ndumire niguo ndamuririe Rose njirire tiriri anti unashinda ukipiga kelele juu ya mwihaki we unaona tu hao anko ametengeneza WhatsApp group ameweka hao wasichana wote akijata kuna mwingine kuna mwalimu na kuna mwingine daktari muno kura guti kuhuruka tugathi kuhuruka no na riu hindi yo ni 2022 jamaa dakire Saudi jamaa dipotwo ona ne kuruta wira athi gwika interview ri a fail kiboko kia Ngai ndungirithia mutimia uririthie mundu ungi no riu ni aririthia muiritu uyu undu Ngai ti muria nguru Ngai kia Ngai gitithiraga dipotwo hindi ri ndina school fees balance ya girigana ria twendi kuria ciana ithomagira mwalimu ni aretia school fees adipoto ne uka gwaku ndeguka thonire we no uke jamaa thi Mombatha na ikara Mombatha no amenya ni adipoto we ni ndikumenya ngumenya through agent tondu no ani ni ndarihire agent riu ngihurira agent thimu ngimuria tiriri tunatafuta Mose na stumoni akijira Ngai Mose atakufanya kazi alidipotiwa ukimenye Kenya ngimenye Kenya anti na anko makijate ntuthi borithi twandikithie lost person ithu acio borithi ana ngoro na gubio nyumba kiandikithia twandikithia ri nira atrakirwo ahurirwo augire tiriri mimi niko sawa waambie wachane na mimi hindi yo ni September ni September no na ciana ndiria hingura cukuru anti ndiwe kijuria tini matugwika atia na ciana ici tigicoka cukuru kuria tondu kwina thire na no mwalimu naretia school fees no na situation na no atigo ukombete thire anti kijate reke tutware ciana ici public school tugitwara ciana cukuru na magitikirika na moyo twathoma tamu iyo twarugia mwaka moyo ugo September ri October Friday flani the end of Friday ya October twathie na my friend VLC Mahoya ni mwaka uriku ucio
2022 ni 2022 maundu maria ndagereire Vincentian na ni ndi muthii muno ku ni mathina maria ndagereire 2022 ndona thi no kwa Ngai ugithi Vincentian mahoya rucine ngiinuka ri ndonire please call me either wa ciana Ngai acokia mahoya immediately na andu aikondu rathi Vincentian tani uri cera ku ndonire please call me ngimuhurira thimu mera ni aje akijira poa sana akinjeri niko na stress nilidipotiwa mera unanitafutanga ukiwa na shida nataka aje nataka kurudi home hata nataka nikuje niombe msamaha najua zile drama umeletewa za wanawake huko wacha nikuje tu niombe msamaha wacha nikuje niombe msamaha kimwambia sawa ngimera wewe fanya hivi si unajua kwenu ndio umusi ni wewe ngimera unajua kwenu wewe ingia gari ukuje no kuore hindi yo ndirio mucie jamaa wako wale akijari sina fare ngimera mimi sina pesa mimi kwanza uliniacha niko na deni nalipa ani watoto wanataka chakula alafu unaniitisha pesa nikutolee wapi mose kwa tari mutwe mwega ona ajire pigia anko ngihurira mama thimu ngikimera mama kijatirire thoni cia rumeri cigoti mutumire na kende mutumire mama no kumutumira ni ndikumutumira jamaa okahwaini ngikinya nyumba thaa 2 ugo yoyo muthenya ucio ahurira thimu ndainuka ri sister ciake ngikora ni mandiriirie thitima magutiniria twahuthiraga token riu maga thitima ri mathia marenda kuiya token yakwa to no ndiragwikira token yao yathira ri marenda guthigota utapu twatulite riu maisha mau matura maji ya thitima ni ihorire ni ithukire ni uthondekithirie sister ici ni irakuruma madrama tha ciothe ni andu marereirwo merereire ruiru foundation yao ni ya njohi ni ya kurumana tumo yatire yarumana ri yo ni okay niguo kuhona niho kuhona no igo ni ndoka ndakora gutire thiti ndakinya nyumba ri ithe wa ciana kihura thimu akijatire anko amesema ngimera amesema anakutumia mimi hata niko na stress nimekuja nikapata wambo amenikatia sti akijara fanya hivi enda mugutha uandikishe statement ndio hata nikikuja niweze kuwafuruga ugithii ukiandikithia ni githiga ubina bagioka oka hwaini athira kimakora akuweta screwdriver wenda kumora gothe andu ni ambia ukugitira ni amakora akimera kutoka leo mwatana na bibi yangu na mtu ajikali makialia riu ni ndio ramaraniirie no pretend hindi yo tondu hari uri arenda mari na sister ciake Jamaica ria thiku cigana ni muikana thayo thiku ici 3 wega fiyo ndoka Saturday tuikario Saturday wega na Sunday na Monday ni wamurekera ona ni twamurekera ndamurekera tondu no igwa njira ni ku deport ara deportetwo ni wamurekera ni ndamurekera na ni mwacoka ta family ni twacoka ta family na thiuku ni mwambia kuria na tuikara wega riu ndio ni 2022 na twamuhera maundu maria mothe riu nuona na mama ni eherera mama wake mwiraga akiri riu maundu mothe urekaga rini make kiwa ni wendi ndingikari mutumia nikio ndarehete mutumia kiuritire na riu nguo cia mutumia bia ciake ukamuriha atia kiwa tondu ndona wira ri ni ndenda thi wira ni 2022 hindi no kwari na World Cup ati ndonye wira World Cup ningi ndira gucoka kata hindi yo covid ndirikuo hindi 2022 hindi no gutina covid ni rathira 2022 gikwa guthira riu ni kwari na World Cup akira mama wate ndenda guthie ndute wira mieri 3 nyene mbeca cia gukandihe agent 100 leto ndithie thirutira contract wa miaka 100 na cio mbeca ile gutigara ri ciana ici njuke ndeci transfer cukuru wega na ndihe tumathire na cio mbeca ile ndene cio cia muiritu uria ri iria wagurire indo na andu magira mbeca ri menye ura ndi murihaga o mweri no igorera mama wao riu akiaria no nagioka haha mugiuga ni kumuigirira ndiramuigirira ni andu aria they are good to people but when come to family metagwo narcissist niwe ucio niwe ucio no uge ni kumuigirira ndiramuigirira no na heri andu best nie jamaa wako ari no igwa netetera na twaikara tudore ndari munogu ri Sunday Monday ri akihurira thimu akijira atiriri ni ndege yakwa ni ya rucio kaya tari gwaku hindi yo
muciĩ ni ndiwi ni ona riu oka twaikara ni thia wira ni ndithire wira-ini riu ahurira thimu hwaine kijatiriri wi kungimira ndi wira-ini kijati ukai ndege yakwa ni yaro ucio uko ubangire nguo ugigithie ningimwira neke ni ngugiuka na ngora githio muthi ngathi ruci ni ngiuka na nguo ngiuka hwaine ngimwira tiri wenda gubangirwo kijati ndawo ni pakire nguo na muhe kibandi na driving license yakwa imure guici ngisi kwa kijati kana guici dadi poto dastigire Saudi Arabia ningige park nguo kama kawaida na tukirara ankore aikara within brother ya baba wao brother na baba wao ka rusini akimwira Mose urathitha cigana akimwira ndege yakwa ni otukui ni athaa cigana ni athaa 5 no ndiramba guthi wabi twero tucemanie thaa 10 niguo turikirio tugucoka tutoro ni bathi ki airport niguo rera mama wao mama kimwira ati na ndera aji na family njoke ndimaugire kwa heri ndiagi pack nguo na tuikara hau ni story turaria na twa budget ira nginya ri tutumagira bia jamaa yakinya thaa thita acomoka tauni kwi mama wao arendongererwo mbeca jamaa thiiri akihurira thimu thinasara kijani aje nimemalizana na ofisi ndio tunatoka kwa wapi tunatoka na bus tunaenda airport ngimwira ni sawa ngimwira ukifika airport tutanipigia ni thaa 1 ya hwaini ri ahurira thimu ni aje nimefika airport sasa tutaongea tena nitakutext nikifika okay na ni sawa ndege-ini gutiri gutext ngimwira ni sawa ni thaa 1 na nuthu ndahurirwo ni best yakwa aikaraga Embu Njeri ni aje poa sana kwani mlihamia Embu ngimwira hapana tujahamia Embu nimeona Mose na suitcase ule niono namuona huku Embu na suitcase ashukira haria VI siji VI etagwo VI na kio yuri aikaraga PI na kio yuri aikaraga Embu town nona koguo no amba gucuka amuona na suitcase riu ahurira thimu kunjira ati kai mwathamire Embu meithe turi oruiru akija ndakiona Mose ngimwira yasa Mose airport athi ku wabira athi ku athi abururi ku athi Qatar tiku ara deportetwo Saudi Arabia riu athi Qatar ngimwira asa tareke gutumira namba yake umuhurire ngimutumira namba the following day ri athia hau kiria hau VI kuoya muguka areha muguka nairo kadeno best yako okay the following day ri amuhurira thimu ni aje Mose poa sana huko kimera niko hapa riu ndayo kumira haria ri Mose jamaa yathi hau chemist ni ri athire kimakora mena na muhiki Jehova riu ni kini ngiruma niguo makora na muhiki kari tugaseke kaike hau chemist niko karendia chemist kana ginya dust coat makigeithania no yo ndamwirire kiria kwendaga mwira niko nda gukusalimia hivyo rona mukigeithania na akigura dawa na agithie ni akihura thimu akijatiriri gutire kundu Mose arathire Mose Embu kai ni ni twaraniria na ndamutiga hau chemist ni ngihurira mama thimu ngimira mama uranjirire no umagaria Mose na thie wabi akijira ni ngimira Embu mama yanjirite njitiga na Mose ni ukugurukia uyu ni ukugurukia ndire uriganirwo niwe no twe ni arakuire tondu mundu uyu ri ena spirit gia kurura ne kiorura igania kurura ni akahorera nake tumuhe time nuona ni agutextia ikwira ni akinya eni ekwira ate tuko WhatsApp ine hai nishafika tutaongea kesho Ndakija kuria Dubai Qatar ni gogo ni agikinya Ndu wa text gugikia tondu ndege kima thaa 5 wa text ru gugikia ni story igethira Thursday yakwa ri na we ndu na muhurira ni ndani tondu ru no already nagerithitie ruo ruingi na ndirambutha uria geka na tondu amenye guku no kimenya ndu kumuhurira Thursday rucini ri riu Mose ni umagario ni kairitu gaka airport Thursday rucini
My cousin ri mathi ya wira nake no we ndaramenya marathi na my cousin. We ndoe my cousin no my cousin ya mwito ndona ni tuthiate ginya mathiko nake gwitu. Me guthi ndegeo imwe na me guthi wira ucio umwe na my cousin. Ruma my cousin no wajirire riwe apatike jeteni aje hata tuko na bwana wako lakini amezinikishwa na kadem fulani ndio wako nako. Ngimwira ni sawa. Kai. Riu ni athie Lille. Ni athie Qatar. Ngimutumira message. Ngihoro block. Wa mutumira ni mbona unidanganye? Flight yako ni ya Tuesday. Si ungesema tu ni ya Thursday. Unasema ulikuwa unazinikishwa na demu nyingine. Ngimwira hawa wanawake ni kuua watakuua. Na ndomira message Njeri letea. Njeri say thank you. Uitangwi single mother. Na umejengewa uko na kwa nyumba. Mimi hata nikizurura hata nilala na wanawake 1 million ni mwili yangu na destroy, si mwili yako na destroy. Uko niko datumiro message. Hata nikilala na 1 million ni mwili yangu na destroy, si yako na destroy. Ano na haina kauma hau theini gakomete hau. Hau niko double kirwo. No na agithie na biashara igethira. Na November agitumirwo 5,000 akindumira message akijira fanyia mtoto birthday. Tondu kai mai tutaniro kakinyagia 1 year. Agituma 5,000. 5,000 ana digocugurika. Tukikiria mwaka tukirugirugia mwaka. Ino 2022 riu 2023. Twaingira 2023. January matiagiuka. Muthuri ndegugiuka. No ndeguka kuri nie. Moka ni ndegeo imwe na my cousin tondu no ndamuwi moka ni ndegeo mokire mweri 3 na marutaga wira hamwe wa foot uyu wa kiria hindino ya World Cup mokire ndegea mweri 3 no nuona mwiritu no ningi mumugeri ki ku cousin yaku no arakwira nie ndigocugurika imagine ndia bothire agithie Embu okire thiete Embu kwa mwiritu uria ndagithina na bia life na mwiritu uria kumbe mwiritu amutigite ena nda ningi yake nake mwiritu ena nda ruko kubeciria thokomire ri community husband kai mokire makiambiriria ki maisha na mwiritu uria ni ndigocugurika ni ngerera ciana ciakwa ngithina mbere na maisha makwa till July baba wa mukuru agikua ri ndio mugithia macakaya baba munine kijatiriri ni wirite Mose anko ni arakuire Nimara reke ndimutumira message ni na tukiaragia nake no neke ndimutumira ndimutumira message we kambakira ndatumirwo ta iria cia Gachagua ajirire tirire Njeri ushughulike na watu wenu watu wetu nitaambiwa na watu wetu shughulika na watu wenu sai na focus na huyu mtoto amezaliwa si focus na wenye wamekufa kai ndio ni July tigo ithika mama wao ni okire ndoka mathiko na Embu tugikinya September kazi ni yao giagikua ni ukumwira ndikumwira ni adigo thiginya masaka ya ndathire mathiko anko kijire tiriri ni urerire Mose ukimwira ura werirwo ngimwira ni anko Mose ni ajaririe na ndaugire ndikamwira ena andu wao ni mamwiraga tuikarite wa mwikaraga ri kazi ni yake kijire tiriri Njeri siruju kujipea stress unajua Mose alioa na anaishi Embu na akona baby boy Nisho kazi nyingine yako ria tiriri Njeri akopi Mose ngimera msiwe niuliza mambo ya Mose mrudi kuniuliza mimi na watoto juu ndona mnafanya nini mnachimbua Hedo ni September tuma mathiko gira mwathani dukareke family no gukuo ringi to turacemania mathiko-ini na andu agutirire kindu maragute na ndainuka mucii no kurumo ndirarumo ni sister cinjiragete ndarogire brother yao ndirenda akue niguo ndimugae sister ciao ni aramoka thake ndece tuku mundu akarumana arugamite nja yangi tu murefi gutiri kiuga tangitana nuona riu ni September ndi tugiikara come November 2023 donire message de wira-ini ya Mose ati hai mira digino akidumira message yake nani ako home anitumie askani document zangu anitumie
Ngimwira atirere home msichana mwenye yuko aizi ingia bedroom yangu unless mimi nikikuja. Ngimwira unajua wewe nishakuzoea unatafutanga watu kuwa na shida. Shida zikiisha unafanya nini? Unatusahau. Kira mwathani ndimutumire kana ndige kumutumira. Gikara thiko igirita idatuma. Mira si ukuje ama uambie wewe mwanamke uko na yeye akujie document zako. Mimi wacha kunisumbua. Kisa wagiure ni sisi yake ndiramunuha. Ni ciake. Ni ciake. Imagine ngiana agithigi mutumira. Ndamutumira ari andumire message kwari November. Ajirete ati happy Christmas and a happy new year and a happy birthday in advance. Birthday yako ni ya December. Ngimilate ni za nini unaniwish za madharau? Siwache tu tukaa hivyo na tumekula Christmas 2-3 kama uyuko. Akijate juu sioni tukiongea na wewe soon. Ngimwira sawa. Niwa ni tuko. Rushinde dako ile gikora paragraph ya message nene hete ajirete rere njeri. Nataka utafute mwanaume akuoe. Wacha kuzeekea kwetu. Unajua sasa yuko na watoto 4, ushazeeka. Mimi nishapata kadem. Ka 25 years. I'm living with my woman, my new woman. Na amenizalia baba. Ile kiagera getorudie ndikirira nawe. My little woman. My little woman. Hey, guy, Jova. Then November 2023. Ni geigino. Ona gimratirere uzuri. Mwanamke atakuacha tu. Umeachwa na wengi. Ile siku atajua uko na bibi na watoto umeacha pahari, atakuacha tu. Uzuri ni hiyo. Ngimona mbona unacheza na huyo msichana wao wenyewe? Wewe mtoto wako akafanyiwa hivyo unaweza sikia aje? Aje ile message. Akijira tele unaona wanawake, mababa zao ndio wajinga. Mimi mtoto wangu akafanyiwa hivyo, nachukua panga na noa vizuri na mkatakata. Okay. Tugetiga go chat. Hidi mwana waku dakirene hile first born. Riu na dakigirire campus. Dakiri campus riu. Ni akigirire September 2022. Na riu ni 2023 niko thire rathira. 2023 etathirete ri sister yake utuko emrefi the nyanya cia tuko. Arumana itora igima riokira. Ni araruma? Eni utiriki gwa tarajeta. Riu neighbor akigua uru no wetire fa andu afa akimera this is too much. Mutimio ni arumirwo muno ni ne sister ici na murume ni amutigire murenda atia. Ithu turi andu itora ni ithu tukuoya jukumu. Mami ari mokire magisainithio marua gwakwa matikanoke. Na gutire mundu karumana. Tugitwana na nginya borithi. Riu no matigeire go? Guka. Tuigira 2024. Ngira 2024 ri ni toikara. No na ndishugurikaga nake. Ni mli maisha makwa riu ni ndamenyerire amasingo matha, ndarara ciana ciakwa na nindeetekirire. Twakinya mweri wa 5. Ndaigirire wira-ini last year, twariho last year. Yani 2024. 2024 ndaigira wira-ini ri ni Sunday. Ndonire ura wigiraga oguo ndaigirite online. Ndonire message, happy Mother's Day to my beautiful wife and the mother of my kid. From who? Itha wa ciana. Who? Mose. Gimera. Namusokeire tu. Thank you. Okay, well, thank you. Ambiriria riu kuhura thimu ndiroya akahurira ciana riu nona riu ni ambiriria riu communication. Riu na wamenya kure ni gwathuka. Riu kimenya kure ni guthukire. Kinde? Hindo no menya aikarite ta miaka igana kuo. Eri. Tondu agithire October. Aikara 2022 mieri iyo na 2023 na 2024 July. Na mwana ni mucia May. Na mwana riu ni muciare na mwana rathi mwaka. Jamani rahurira thimu ajira tirire njeri yaki. Wewe siku hizi uniombe yangi. Kwa nini kuombe? Hata usaidia. Nikajatirere nilienda GAF nikakuja na 200,000. Nikajidanganya nikaweka nini? Chemist. Sasa chemist nimebebwa na watu wa poison board. Ni hata nimeenda mpaka ndani nimekaa 14 days. Gimuria tirere. Sasa unataka aje?
juu unanipigia simu na nikerero unanipigia kijira tele. Unajua hata nina regret nilioa, niko na mtoto anaenda mwaka moja. Sasa hata sina kitu ya kupea watoto. Ngimulia tete sasa unataka mimi nikuwe mama yako nikuje niwape chakula? Mimi ni bibi yako ama mimi ni mama yako? Those are nonsense unaniambia ati nilioa. Kwani mimi nilikuwa nani? Huyo mtoto ndiye wa maana kuliko watoto wako kwa nyumba. Unaona leo gari ya modo. Akijirete wacha hasira. Chemist yangu ilichotwa sisi hata sasa hii tuna rent gimura tele. Mwenye alikutoa ndani ni nani? Akijirete nilitolewa na father iniro. Gimura mpaka ushapata father iniro. Mira wapigie simu wakutoe. Wakupe hizo wasaidie na hizo story. Akija Njeri unajua unajulikana, Gimura tunajulikana nani? Akija unajulikana na Bishop Ben, juni best yako. Simwambie nitafutie kazi huko hapa. Kai Bishop Ben wira wake kale gwethera nduri kawira. Gimura tele nani alikwambia Bishop Ben anatafutianga watu kazi? Imagine de goro huthu. No guigiuga. We ni ugurukaga we. No nguriro ni kurogwo. No njugire ginya kurogwo hamwe tondu riri. Imagine tuikarete ugo my friend yake hurira thimu. Akijira Grace ni aje kwa sana. Natafuta driver. Gimona nataka driver unalipa how much? Akijana nalipa 45,000 na ni kazi ya kwenda mpaka nini? TZ. Unaweza nitafutia driver. Imagine yo hau dahe na namba yake. Hau niwe kire wega. Niwe onogo it is the most painful thing to do. But if you did that, you did good. Ukineana. Ahuriro thimu. Niaje Mose kwa sana. Nimepewa namba na Grace. Ameniambia ulikuwa unafanya job Qatar na umefanya Saudi ya driver na umesoma juu ni lab technician. Ni muni athomete ati danti muthomu. Ona iwa kiurura. Nikieto itu tutu tharuta ku tuoka ku attachment akaituka na tutu turathoma tureka pharmacy. Jamaa wako are ona wira na iroke interview. Oka Monday. Athie interview na hituka. Takwira ungimuona haha ona thiona no muhe wira. Mundu mwega ni mundu makome smart. Mambe akorwo very smart, ni good talkative na ni mundu very sharp. Oka ahiro ginya wira kiro ona ndogotwika ndereba ndakwa wira supervisor. Ogwo mutumio cio muona ogwo mwine ndakwa wira wa supervisor. Akimwira ka gambia ri ukambia rucio. Jamaa ukata lengu tondu ukite inter na ndenda kuonia mutumio uri atiriri ni ari mutumio ungi koguo oka ri ndakirwo aroke wira ndayuka hakwa wira-ini ni ukumuona after interview ukwira okire ukwira ore Ngai amuhingurira mirango Ngai amuhingurira mirango oka na ngurira raji ngikijure uri haha imara resire ne nguhara ona data huri tondu no atigire ndagukombera roni resire ne nguthira ni ndi wa Ngai ni ndi mbegu ire itomaga kebiriria story kimwere riu ri ni uturitwe ni chitete ru mutumia ucio ri mwirire wathiiko ati ni mwambia ati we wachana na hizo story ngimwira atiriri ni gucoka mucie you still cheat on that girl ngimwira ri ni watutigire no kebia new family ri mbona unataka kufanya huyo msichana venye wenda kumwikira uru niki mauru niki you remain with that girl ngora ndamwira akijira hapana lazima niende nikasalimia watoto wangu na kesho naanza job ngimwira utaishi wapi una hata manguo akijira hata nipige simu akihorera mwiri tu uri thimu ni aje nitumie manguo mwiri tunake ngatoka tuli akigu suitcase paga nguo na document akigo muthuri ni ona wira na nero ginya besa ira raheo ni aheo mushara wa hakuhi 60 mwitu ihenya banga nguo nuona mwitu banga nguo na noigwa aumire rucini na thie ngari ni cia Embu na atuma murigo agakea ruci tondu hindi yo kurara ku Mose noigwa oka wira-ini neoka njira erwo aroke wira rucini oka rucini aumire 11 oka thi wabici eka interview na hituka nerwo aroke rucio na ero ria mutumire nguo the same day oka hakwa wira-ini ajira ni ona wira ni mwathira nji nake noka ndio tondu kuri hau hakwa wira-ini ni koda tondu runa ni ndi opposite hena mukawa tikarete o hau ru akihea ru story akijira na ikani ngimira ru ndi amwire tiriri ni ni wandigire no kidigana ciana ora nake enda kumutigana mwana munini rurure ni ngereire ri wenda kugereria mwiritu cio niki mwiritu ngomboro akijira aca ndenda kumutiga ru na ri ndirenda gwikara thi ndimwira muri atumia igana ngimwira atiriri we wina mbaki ni ni waremirwo ni nie ndina bills nigwa ni ndamwira mwiritu no wamutigire urenda riu ningi umutige
umugererie ruo ruria wa ruo ruria ungereirie ni ndarega akona tutikare atumia eri uthio mwire oke na tuikare thi turi family tucire second umuthamie Embu tondu wona wira ruiro amenya wina atumia igana eri koguo na musara waku ri uriganagia atumia igana uriganagia atumia ri turari hau saruni-ini igikinyia 5 ndire kuhira mwiritu akamira ni ona wira bra mwiritu akirwa atiriri tondu kuma nyumba nginya Embu town kibauri pack nguo na document mwiritu pack henya na document higa suit kiria twara wabici nake tuma niguo cigoka ruci-ini ni jamaa ri twathie mucii athi kugeithia ciana twahinga wira hwaini tuguthi nginya mucii ngira mwathani atiri ni ndirenda sister ciake ndici correct uguo mauga ndarogire brother yawa kiguruka agituika cukurari mone brother yao ni kurura ururaga esawa matige kunumaga itura arafu riu andu itura monaga tari nona riu ajabiti sister ciake cijabiti itura ndeto cikinyo koneka tarima ikoneka tarima riu ndenda kuma prove wacha niende home I'm ready to bear the shame mone mundu ti muguruki mone mundu gutiri kuguruka rugire ni mururu akoragwo naguo twathie mucii na thi na akora ciana ciake riu arambiriria gu explainira ciana ndathire ngiga chemist riu nono rimu na ikara na ambiriria wira riu ri njuri atiri sister ciake ni mamuona matikumuona ni kuigua ciana cikuigua ni kuigua mekuigua aima kuu ekuo no gutiri ugo to ni magiririo gutiri ungiuka jamaa na ikara na ambiriria wira na thi aikara gwaku ni mucii ake gwicoka mucii na we ni mwacokanwo tutigucokanwo tondu ndamwira ko nenda tucokanwo ri athi agire mutimia uria tuikare thi riu tutwike no nduri na thina agikara guku tondu kwao na aiko magiti-ini ngimena nie na ndire na icio no ndirenda ugire mutimia ucio niguo muonie ki uri agethi wira Tuesday Wednesday wakinuka gwaku Friday na Saturday ni maramuona agiuka jama etaga nduthi ni thoni ona ndo itura ndarenda mamuone etaga nduthi goka nginya mucii ikaingira kamukua kauma no we ni muonanaga ithu turona no muthenya na nginya cena nirona nginya makahura mbica na ciana magatheka biu agoka kamarehera kila kindu na nyathi wira Sunday ri mwiritu amuhurira thimu utuku riu ni areciria ndi toro no ni ndi bedroom na mwana ahuro ni mwiritu thimu amira hi babe poa sana sasa I think mwiritu akimana na babe we no amwita babe nuna ni ahuro ni mwiritu riu mwiritu amurite I think amurite sasa tunafanya birthday kama uyuko akimira tiriri nitakuja kesho ndio tufanye birthday ya mtoto tudurukana kanina mwaka makiaria yesa ndokira rucini na ngithi kanitha no mararagia Saturday utuku na jamaa rai koma hau gite-ini jamaa ngigira rucini ngimukora rĩo toro ni ndikumukiria ngiukira tugithi kanitha na ciana ciakwa tuma kanitha ndakorire suitcase iri ari ya nguo apa akire ninge nguo ciake arugamita hau murango-ini ngimwira ni nini utaenda job ati hapana acha kwanza ni ati nimeongea na mdos niende nifanye birthday alafu nirudi Wednesday ngimwira tirere una machua ama unaendelea kukua mtoto uache kazi uende kufanya birthday akijete unajua ule dem ni akili yake ni kidogo sika una understand ngimwira tirere huyo dem horia kamera icio riu ngai ngimwira tirere huyo dem akona akili kukuliko jamaa kiuma na agithie Embu niwe necoka Embu nie tuoka hwaini twakoma na ciana ciakwa Monday rucini ri riu no riu drama riu ciagioka wega Monday rucini ri mwana agiukire murwaru ngimuhurira thimu ndekuoya tondu nyumba na mena muhiki na ndarenda kuoya thimu mwiri ndakamurie huwa mai nona jamaa ri ndeithatu nirahurira thimu ulikuwa nataka ngimira tiriri ngwenda uhe ngiri ndware mwana thibitari ajire ati mbona una fake ugonjwa ya mtoto ngimira naweza fake ugonjwa kotari hakiri ngimwira tondu no akorire mwana ucio mugima ri no muthondekithagia no muheagia kuria ona ndukandumire ngiri iyo ngitwara mwana thibitari ndauma thibitari ndathi nyumba ndaugire we nawe nona mahiko mau ma ngoma marathira umuthi hau niho ndahurire mwiritu uria thimu wina namba yake tondu ndagira nguo ri hau niho ndoneire namba tondu nindagirire nguo no hakoragwo sender na receiver na ciandikitwo cieri ni hau niho ndoheire namba
ndahorera muiritu thimo 5 kindu thaa kenda arega kuoya kumbe muiritu athire kururia nguo nguo ciake endagia nguo cia mutumba nicio ruragia okay chemist yagethira ri ambiririe kwendia nguo cia mutu na thia na kana riu he mathaa maria kiritwo akendie niguo acoke akerana mwana muiritu no acokire kuhurira thimo kido 6 akijera sasa fit sana mimi naitwa Gloria nimeona ulikuwa unanipigia gimana na mimi naitwa Grace gimana unajua jamaa anaitwa Mose ajirie najua Mose gimana Mose ni nani ajirie Mose ni bwanangu gimana ni bwanako wewe hata mimi ni bwanangu mimi ajirie wewe ni side chick wenye watakangi kuona happy couple gimana happy couple akijera na sisi gimana na Mose gimana imagine wewe ndiye side chick mimi tumekuwa na Mose for 12 years na tuko na watoto 4 wewe uko na katoto kadogo gimwelete unazaliaje mwanaume ujui kwao ujui watu wao alafu nasema my husband akitaka kile nimefanya vitu mingi nilipeleka Mose nilimlipia agent aende Qatar ndio akuje tuanze life nimemzalia nimempeleka kwetu tumechinjiwa kuna staff alipewa kwetu kwa Wameru niko mimi turajira gimwela shauri yako Gimwira tirere hizo siku Mose hajakuwa huko alikwambia alikuwa wapi akijata aliniambia alikuwa kwa brother yake Indro ndiye alikuwa anamtafutia job Gimwira mimi ndio nilikuwa nimemtafutia job Gimwira unajua Mose ni muongo muulize Grace ni nani akijara saa hii yuko akikuja nitamuuliza Mose dago yoka akaulio ni muiritu au ile dajoe arakono ndi Mose no gwingigire au dajoe mwito kimwira tirere mimi ni me Kenya kinazaliwa leo. Sitaki ya ujinga ya kubebanga watu vibaya. Mwitu nini ahoreire thimu agikira loud speaker. Akijira Grace mambo ndio huyu Mose hapa anasema kujidolile Mose unijui mama ya watoto wako mother of 4. Watoto wako ujane. Unaanga akili. Taishi ukiwa miserable. Ugo niko damwirire. Umiri tu agetinia thimu Didi ula kwa makiambia gutindikana ukimenya kuu ni wagakia kuu ni gwakana mtu adumeire message yake jira tiriri nimeambia Mose si aliniacha hapa akakuja kwako akuja solve issue zako za Murera alafu sasa arudi ndio tujue venye tutasolve issue zetu Matia gekoma the following day Mose oka nyumba kuma ebu ni oka riu gwaku nyumba riu ni oka Adumira message jira tiriri uite anko zangu wote wenye unaitanga na sister zangu wote lakini huku urali Nimele Mose imagine umenichokesha akili hata mimi nataka peace nani hawezi taka peace hakuna acha nikuje Gioka damu kodire marugamite jana athuri igana ametete Ruda kimahaire rugano athurisho mamwirite imagine Mose we mukigu muno utige mutumia miaka 2 agiaka mucie na kirera ciana uthi wambiririe maisha na kuu mathi maharagane ucoke uke haha we na no tukuingata tutige njeri guko na ciana nona riu akiona utire mundu uramusupport hari athuri aya ndaingira nyumba ri anjirie tenjeri tulikosana naye 2021 na ukaenda ukaniletea watoto 2022 sikuwa ready kulea sasa hivi nimeoa ndio niko ready kulea watoto Nimero uko ready gimana tena na investment yote nimefanya hiyo fence nimeweka hiyo nyumba nimejenga mpaka choo nimechimba hizi tiles niweka sikuwa najenga juu yangu ama juu yako nilikuwa najenga juu ya watoto na mimi sitahama niacha sita hakuna kitu nitabeba kwa hii nyumba nataka ufanye hivi unegere girigana oreu losi thigobare bed sita roiru nyambie maisha na ndige ciana tutaka tutwarane borithi kana igoti-ini tuge ura ciana ciririaga na ura iri thomaga no iri ikarago igo ikarago uko akijate nipe siku 2 nigora dero nipe siku ngapi 2 tukibishana akiona ndehota ndendete haro ona ndari ahura jamaa komira hugite ni ngikomorere nona rusini okira hakiri nicio cia mwirire riu gukua document ugakuire document ciakwa anyonohe na marithiti mara mothe ndanagura indo riu nona niguo kuhitha evidence ginya bisha ginya ki ciothe na soka ebu hedio ni June na athie June na nona ni athie na njeherera na nona ni atigire wira ku Ngai ni atigire ni ndu wa muiritu uyu okay na athie na maikana na muiritu na mambiriria riu nona nake muiritu ni athire kwa Meru nera andu ao
na ndomoka magira nginya indo cia mwiritu na macoka riu ni ndigikwiroraga gwathire mwiritu uma Meru oka macoka no riu ni gwitamenyaga ni November ri last year ni gwari kwari June November kwa ina get together kwa family October ine regiona ando group ine tene adagwo group cia cousin aka left left re riu no ndeko left agikara wiki cigana ndonire ndarutwo nie none cousin yake wetagwo Duta no wa Duta yana ndikwaria kwa ina get together November sijini November 5 ama ni November 9 yacio mathi get together arehe mwiritu uroka kumo introduce gwe family na family ya mwamukira ni ndahuriro thimu ni kazi ni kanisa na wewe gwake ndi nyumba na kazi ni cio ene twatigirwo na nginya mama ao ni mamwamukira mwiritu uria nginya mama uyu ukaga gwaku ucio ni aregire riu ni aciengi ni mamwamukira na kazi nci ciake ndoigwa nginya ni kazi yake uraruta group ini amukirwo ndahuriro thimu hwaini ni kanisa gake akijati auntie ni aje kwa sana imagine anko alikuja get together na akakuja na huyo bibi yake mwingine wakiwa na kababy boy kadogo kakona mwaka moja gimana ni sawa tu niko ni November December re my cousin ya horera thimu ocio ni cia horera thimu nigejate mam auntie wacha nikwambie hebu jichunge na ukae ukuarada anko wameshikana na mam na auntie na huyo bibi yake aliwalipia Uber kutoka Murera mpaka Embu wakaenda wakadiscuss wanataka kuuza hiyo nyumba nigo mwiritu ule ni walihira sister ciceke Uber mathiginya Embu hindo ni December the following last year mwiritu ni ngimaka ni hindo noigwa ni Saturday ni Saturday ngimaka ni thari gucemania na sister in law anywete akuwete muguka ati araumire naguo Embu ngimuria tirere mange ni nini ati ni muguka ndari kwa my brother no sis we mutimia sister ya brother kwa ndire na wira wa maraya mau make ngo riu uria arakuonithia no arari kuo tuingira Feb ni ndi wira-ini ri this year Feb ndahurwo ni mwiritu wakwa wa wira wa thimu akijira mama Morgan kuna mama ako huku na wako na sister in law na jamaa fulani na mama ako na gari kubwa wanapiga boma nini picha ngimwira ni sawa ndoka hwaini ri jamaa ali hau tena ngimwira ati wewe uliona ni nani walikuwa ukakijate ni mama na nimechunguza nikaambiwa mama anafanya kazi wapi Kameme wito okay na huyo jamaa walikuwa na yeye anakuanga broker ya mashamba hata anajua kwake tena ntino kudwara ginya kwa jameo githigi gikora jamaa ngimwira ni aje ndaigwa muma gwakwa ni murendia mugunda akijira ati wewe uyu ngimani ndi mutumia Mose akijira we ni mutumia Mose ira Mose arakire wa afishiro iro mena sister ciake igire na marai na mutimia na maroka marasainanira document ni marendia mugunda ngimwira ni kiro gwake ngimwira yakijira ati riu kire ni ngikwira ungiona mbeca ri thama tondu most of time athuri ngihikia mutumia yake ri ne driver go ni mutimi handu gwaikio njari kaba guthama tene ni tene niguo aria broken yanjira ngimwira ati riri mutumia ucio aragura ri kurathire tekejeti mutumia ucio ni arambire ara step side aruga wende kwenda ki mugunda ndagigura mugunda kundu kwina mundu ngimwira ni sawa kwari Tuesday kwari kindu Tuesday Thursday nie ngige confirm ngimenya ni serious ni kure muciĩ ni urakiendio ngihurira andu ao na makijira ni mego consider tukinina wiki iyo no ngiafuatite ri kwi Tuesday ri ithe wa ciana auma Embu oka muciĩ mena sister yake mathie nginya wabici kuria marendia mugunda maheo mbeca mauga atiriri ithuĩ twĩ tenant ni turenda marenda maheo mbeca fulani moka macokerie tenant niguo meke atia mume mathame niguo mugunda ukiendio ni ahurire thimu thinasara muthuri ekore riu na namba itoi ni aje ngimwira poa sana ni nani akijate wezi jua ni Mose
Mbona nataka aje? Akija niko home. Mbona hujakuja na nimekuja kukuletea ile 100,000 ulisema? Nataka muhame. Unajua huku tushauza. Mbona juu umeuza watoto wako waende wapi? Ati waende rento, hata mimi nakaa rento. Jofa. Ukiinuka. Ngimera acha nikuje. Nona rĩrĩa anyonire njũkĩte. Njegeti-inĩ ũguo arĩkwa neighbor nĩ kũrorire. Agĩcoka Embu. Athi kwa mũthuri wa neighbor akĩmata ndenda ngũnengere ngiri cigana ũnengere Njeri atia. Athame tondũ tũrendirie mũciĩ ũyũ. Mũthuri ũcio akĩmera niĩ ndingĩoya mbeca. Tondũ no arĩ ũndũ mũhũthũ no ũndũ ũmenya ũndũ nĩ mũritũ. Wendire na ũ? Na mũthuri wa itũra. Ndagĩcoka Embu. Nĩagũtigira ngiri igana? Ndagũtiga tondũ mũthuri nĩ aregana niĩ nona ndoka rĩu ndarenda kũndigira ndĩika. Arenda hakorwo na mũndũ ũngĩ gũkorwo witness. Nyahũrire sister yakwa nĩ aregire gũka. Nĩguo nĩacoka Embu. Ni Sunday ngiuma kanitha ndahũrwo nĩ mũthuri wa itũra. Akĩnjĩra wa Morgan we mwega nĩ kwega rĩu rĩ. Ndĩ mũthuri wa itũra ĩtoka gwakwa. Imani ndio kwa mũthuri wa itũra. Akĩnjĩra ikara gũkũ na ikarĩte mĩaka 5 na ndoi kwa mũthuri wa itũra ngĩmũra mũndũ athia kwa mũthuri wa itũra ena cira. Na ndikĩrĩ na cira rĩ nĩkĩita rĩndo akĩnjĩra rĩu harĩ andũ makũrehete gũkũ kwa. Kimwira neke njuke. Julia my son, mnajua kwa mzee wa kijiji. Makijira, mama mjui kwa mzee wa kijiji kima ndaenda Julia wapi. Makidwara. Twaingira gate ri ndakorire wa ciana na sister yake. Nikarita kwa mũthuri wa itũra. Twaingira ri tukimageithia mũthuri wa itũra akĩuria Mose atĩrĩ Mose we nĩ wĩna cira. Hahe mũndũ tarenda akiuga ndirenda ciana ici. Niciehe. Ngira ciana cinuke mũciĩ nĩ tũikara thĩ. Tuikĩambia cira. Akiuga rĩu rĩ ndĩrenda Njeri ndĩmũhe mbeca ci haha athame tondũ mũciĩ nĩ tũrendi. Ngĩmũria atĩrĩ tondũ nĩũrakĩendirie rĩ ciana ciaku cigũthiĩ kũ? Atĩ wona mwathama rĩ nĩngũmenya ũrĩa ndĩrĩhaga nyũmba na kĩrĩa mũrĩrĩaga. Ndĩrenda gũthiĩ kũgũra mũgũnda Embu nĩguo ciana ciakwa citikanane ciũke cinjũrie inheritance njage. Ngĩmũria atĩrĩ tondũ koragwo ũkĩmateithia rĩ thaici nĩ ũkũhota kũmateithia. Akĩnjĩra atĩ tondũ ndĩrendirie mũgũnda ndĩrenda business ya mũgũnda ciauma rĩ njige wĩra. Mũthuri ũcio akĩmũria atĩrĩ expect kĩrĩa kĩu kĩa baba wanyu rĩ he kĩndũ kĩngĩ wĩna kĩo? Atĩ aca wĩ wĩra? Aca ndirĩ wĩra. Na ũrathire kwambĩrĩria family ĩngĩ nĩkĩ? Akĩmwĩra twahĩtanirie na Njeri 2022. Tũrĩ mũranire na Njeri kĩ? Atĩ Njeri etire mama agĩũka akĩingĩrĩra akĩrũga angĩ ni suspect nĩ akomire na mama. Ngĩmwĩra atĩ niĩ Mose agĩkoma na mama wanyu niĩ ngĩmwĩra nĩkĩ ngĩkwĩre ko wĩ sure nĩ ndakomire na mama wanyu ũngĩnjĩtĩra mama witũ na mama wanyu ũka tũci atikũndeka kwa mũthuri wa itũra. Ngĩmwĩra hĩndĩ ĩyo rĩ ndetaga mama wanyu rĩ nĩkĩ ndekĩte atũmirwo mbica wĩ njaga na ndĩna cio nĩngĩenda nginya gũcikĩra internet no ndĩcikĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩngiria tondũ ndikoragwo nacio na nĩ we na nĩ ndakuonirie nĩ we na nĩ wakomire na mũtumia ũcio agĩkũhe ngiri 15 na watuhenetie thiĩte biacara. Ndoka gwĩta mama twĩke ũguo nĩkĩ wekire? Warutire bunjo ũkĩhũra ciana ũkĩrehe commotion nĩguo tũkweherere. Sister yake anjĩrire mũgũnda wa baba ndũkarĩrĩrie. Mũgũnda nĩ tũrendia. Weterere twendie wona twendia rĩ. Wethere na mũrũme gwa akũgaĩre kĩrĩa gũkũgaĩra. Mũthuri ũcio nĩ wanjĩrire atĩrĩrĩ wa Morgan oya mbeca tondũ no waga gũcioya rĩ ũrĩa matuĩte gwĩka no marĩka. Ngiuga nĩ ndikuoya mbeca ici hatarĩ mũcibo kana mũndũ wa family. Mũthuri ũcio akĩnjĩra atĩrĩ oya ngiri ici tondũ arauga ningĩ already nĩ arĩte ngiri 50 atigĩtwo na ngiri 50 ĩkĩrĩrwo ngiri ici 50. Ngima nĩ itagĩgĩthama na ngiri 50 itangĩkĩnjigana. Na tondũ nginya ndĩna thirĩ rĩ na ngĩra mũthuri ũcio atĩrĩ nĩronire rũgiri rũu rwitũ rũrarĩ rũgũithie. Wĩtuĩka rwakwo ndĩroire rũni. Ndĩna nginya rũni ndĩrarĩha rwa ngiri 36. Niĩ thiĩ ngarĩhage rũni. Ndatahirwo saruni. Mũndũ nĩ oire macini ciakwa kĩendia. Na ndĩramũrerera ciana ndareraga. Njoke endie mũciĩ athiĩ agakĩre mũtumia ũyũ mũnini. Nĩ ambe tuikare thĩ twandĩkanĩre. No cio ũragũra mũgũnda mũmĩre atĩa? Areke ciana nginya cihinge cukuru hĩndĩ tũtikĩrĩ Feb. Akiuga nĩ sawa no kũrora thimũ kona ciana ikahinga rĩ. Akĩnjĩra rĩu Sunday ĩyo rĩ nĩ ngoka twandĩkanĩire. Tũmenye mbeca ciaku ũkũrĩhwo atĩa.
na nĩngakũrehera ngiri 50 cia gũthama. Jamaa ndagicoka Embu kwĩ mũtumia wake niĩ mweri 3 nĩ kwauraga April mwaka ũyũ twĩ nyũmba na ciana ũguo twaiguire ngĩti ya gũthagũthwo tũgĩthiĩ kũhingũra rĩ nĩ ithe wa ciana. Ngijanjeri bwana huko kuja kwa mzee wa kijiji. Gimana tuliongea na mzee wa kijiji jana, nikamwambia juu venye kunanyesha. Ukikuja anipigie simu niteremke, si ni ka walking distance 100 meter nitakuja. Mimi hajanipigia simu na sasa ni 10:40. Na tulikuwa tumesema nini? 10. Simu ngenipigia simu nikuja to discuss. Akijira atirere, "Ushatafuta nyumba?" Ngimwira hapana. Unajua mrali huku. Gimera tukatai tulali. Umekuja na anko yako? Akija atirere. Anko anakuja kufanya nini? Huyo anko ulilala na yeye. Gimera nataka huyo anko wako akuje, urudie hiyo kitu anko wako akiwa hapo. Ngihorera mama wa thimu. Rũrĩa ni ndangĩhota kũnifuruga rĩ, ahũrire sister yake thimu. Mambo poa sana. Ebu kam. We, nĩrĩu nĩ mũirĩtu wa drama. Niĩ ndirĩ wa drama. Oka kũrumana. Huko mutirakoma, huko nĩ gwa baba witũ. Ku twathikire mamu wanyu rĩ gũtirĩ handũ ngĩaka. Ningĩ gwĩtĩa rĩ ũmenyage wahikire wĩna mwana. Ũragĩrwo nĩ gũtwĩtĩra nĩ ũcio ũrahikire Embu. Nĩ ũcio nĩwe tũrenda gũthi gwakĩra. Nĩ ũcio nĩwe tũrathi kũracĩria. We tũtingĩkũracĩria. Twambie kũruta mbũri cia mĩruru. Kũratahĩte ihu. Nĩguo nĩ gũkũruma arakũruma. Mũthuri ũyũ nĩ ararumana rĩ anengere ciana ciake mbeca. Sithi kagureyo skiuma. Ndararia we ni sister ararumana. Ikarite thi uguo nyeki-inĩ teno kirumana. Mũthuri akiuma akihũra thimu. Kumbe egũkĩte na agetha ngari gwa Kairũ na agoka nayo. Uni rori okire. Akira andũ acio tiriri. Ebu rĩu oka na ciana cia sister iyo yake. Erage Mose tiriri Mose. Ebu na bedroom ya kina Morgan ufungue hizo vitanda zote. Gimera hakuna mtu anaingia hiyo gate. Na huyo mtu wa roli hakuna kitu inatoka huko kama anko yako ayuko. Mundu ucio rĩrĩa ndire kwina commotion ile ni kweherere ehereire. Mundu uyu eherera rĩ mama ona akiagiuka. Mama oka akimwira atiriri tugikara uguo tuikarite. Niĩ njikarite ha mama wao nake na mwana. Kiro Mose Jeri ni egũthiĩ nĩ ũramunengera mbeca athiĩ tutirarega nĩ ũronire mutimia ũngĩ na nĩ wakĩonire mutimia mwega gũkira Jeri. No ici ciana itirauma gũkũ. Arũgamire kira mama wao. Ciana icio citiraikara gũkũ mama. Akorwo nĩ kuohwo nguohwo njoho no itirikara gũkũ. Jeri aremwo nĩ gũthi kũrera ciana icio. Acitinagia ciĩkĩre paper bag. Ciana thikũ ici iratinagia igekĩrwo paper bag. Andũ marakuo mũthenya. Ningĩ angĩona nĩ hinya kũraga rĩ, nĩ acirekereria igatuĩke cũkũra. Niĩ nĩ ndĩrahikanire na ndĩraciara ndĩna baba. Mama wake mwĩra Mose ndauga ciana icio citikuma gũkũ. Amwĩre mama baba ũratinda ũkĩni force ciana nĩkĩ? Nĩ tondũ ndateirwo nĩ baba rĩ. Mbona mwaregire kũmwĩra ndere? Mutinda mukĩnjĩra ndere ciana. Ndauga ndirarera ciana na ndauga itirakoma gũkũ na itirarara gũkũ. Akoo nguohwo njohwo mũthĩ. Rĩu nĩ rĩahũrĩire cibũ. Akĩmwĩra cibũ ndĩrenda family ĩno ethame gũkũ matiraikara. Cibũ akĩmũria atirĩrĩ ciana ndauga citigathame. Amwĩre ici itiraikara gũkũ. Niĩ nĩ ndĩrahikanĩra na ndĩrakwĩra atirĩrĩ mama tondũ na cibũ nĩ mama wao. Nĩ ndĩrenda ũkandwara ũthoni rĩu arauga njigue nĩ arathiĩ ũthoni. Tuikarĩte ũguo. Akĩrĩ ũyũ nĩ mwana Mose araumagaria gũkiuraga. Augire ndĩrenda kũmenya kũrĩa megũthiĩ. No mathiĩ Naivasha no mathiĩ Juja kana mathiĩ kũrĩa megũthiĩ. Maigua? Mama yarĩ akĩnjĩra atirĩrĩ niĩ Jeri ndikwenda tũke. Tũkinye haha atĩ nĩ tũgũka atĩa? Nĩ mũkuma. Ngimera ni mama ona nĩ ninogetio nĩ ũmara wa Mose nĩ ninogetio nĩ drama nĩ ninogetio nĩ irumi cia Wambui haha kũnuma. Kijureka gwitũ gũtirĩ kũndũ ingĩaka. Niĩ na ndĩrenda gũthiĩ. No ndĩroria atirĩrĩ tondũ nĩ ndĩrathiĩ rĩ. Mbeca ciothe ni investite mũciĩ ũyũ rĩ na time yakwa thomithirie nginya ciana icio cia sister ciake rĩ. Mose ũcio nginya gwĩka driving nĩ ndamũrĩhĩire rĩ. Niĩ nĩ ndamũrĩhĩire agent ya mbere na ngamũrĩhĩra rĩa kerĩ. Nĩ ndirie macini ciakwa ngarĩhwo no. Mama kĩnjĩra nĩke twĩke mathabu ĩ. Mbeca icio nĩ ũkũrĩ? Mose kiuga sema zote. Kĩa karatathi rwa kĩambia kwandĩka. Kiandĩka kiuga atirĩrĩ hizo pesa mnipe mwezi mmoja nitakulipa. Na agĩtũtigania hau na mama we. Mama akĩnjĩra atirĩrĩ Jeri utatiga
ndakora na handu haruo no ndariri akijete tondu ni urahirite ri no hizi scandals zilikuwa za 2022 si ulikuwa umehil na umesha move on ningi kwira uthame handu ikare nyumba ino tari na thayo are you ready mama neke ngithame nigo ntuguthama no tuguthama akiwa no mutiguthama muguthama rucio gutari na mbura na tundu thici ni thaa 11 ri mutigutha gwe twi kitchen turugamite guo na mama tukinywa cai ri tuonire ngari na arume mugwanja 7 men na ndereba ngari lori kirugamio muragini wedio meriro icio indo ciothe ngari-ini na mutware kuria mugutwara mucoke mukende murihe Ndio wewe wethete nyumba? Ndiethete na gutire kindu tubangite koguo ndio ni arume anio mambiriria kuruta ito ona itina bangwo ona itigubangwo urece twathukia indo citu ciathukangire te nginya giti kiunikaga maguru nyumba ino ndirenda kuona empty gutire kindu ndirenda tia kiruta indo skirutwo ngihurira anti thimu ngimwira anti akijira atirire kairetu thama murera ndukamisi murera ndukenda kuona murera ona ikondo yake mageitura ni uraruta ni investite na kiama kiu ni urare kanitha ni investite na kanitha yo cukuru irare kundu ku thama no riganirwo no tatiga ndakora hindi ru no ndaririkanire kuria ndaikaraga OJ zima githura ruiru before thiete murera ri kuria ndaikara twikarite miaka 10 niko ndagereire tu boy tu twakwa no ndahurire mutimia ucio thimu no ina thacigana thenya cio tuku kanena nyumba nimuria mama Collins mambo wako kwina nyumba akijuria Grace ne ndwakire ngimuri ndakurika kwina nyumba mwire tire kwina nyumba akijata reke Julie kiateka akiuria kiateka kiateka kimwira tire kwina nyumba ona tulikirie kuhaka rangi umuthi ni kore hindu yakoretwo eko renovation muthenya ucio niyo yarikaga kiateka ngimuhurira thimu akihe namba yake kiateka ngimuhurira ngimuria kiateka nyumba ni ekuo no thambirie nyumba yake jati no kuri nukundiha 500 ni sawa nimera we thambia nyumba ngikaitha fungi kauma murera nginya OJ ni ukorwa thambia nyumba ukorwa ya thambio ugo niko twathamire gukiuraga mwana wakwa arauriro haria njakara kanini ithia kamuroro guo nake sister yake aruma nake ni maume turorire mangimete tuhinge ngiti tugithama na tugithie na tukiingira nyumba ona tutikohota kwambatia indo tondu makiriro matigatwambatia arume aya koguo ni indo cingire ngiti cirekanio hau thi na mathie ni na muiritu wakwa na imwana ciakwa ri twambatirie mattress tweranire o mundu ambatie mattress yake na bethe bed cover na ciana nicio no raingatwo ni cirikire hau irakiona nginya gakanini karakirira na karaurirwo twathama na twagithie ingira nyumba ona gutire kateni tugwikira mukome athie tugirekia ni bedroom ngiingira ni mukuria ni kuhota kuria thaa icio thaa thita cio tuko hindi ni tuirwo nginya mitu ni mwana ici cigututhamithitie ni tuirwo nginya maria mwitu kijirani ndingikoma ndi muhutu ni ku ndaikara ri no na ndaikarite miaka mingi ndina namba ndathiri ngihuria mutimia neighbor wari na nduka ngimura Max turaga hae no ni anira maria kijira mwitu wa irake gira iria ngasi agiakia kiruga ngima makira na no mwana itigirarira ni na kama ndana niko ni thio twararerire tugigikoma ni rucini tuokirari tugo mwana wako kurira kijira mama mimi nataka munirudishe kwetu huku si kwetu pigia baba umwambie huku ndiko kwao mimi nataka kurudi kwetu kimwera endo uria uyu we ngimera ebu acha kutupea stress uguo ni godathire tugetha mundu wa guka gutu arume moke makiambatite tugibange nyumba na twethe mundu uka gwika cleaning tondu numenye ni kurauraga iti ni njurire muihurite ndoro tugigika clean na story igithira after 2 weeks mwana wako arwara koma thibitari nigo niretio bill ya thibitari ngihurira mama othi mugimira mama twarekania na mose nyakanengera mbeca ciakwa na tondu mwana wakwa ni murwaru ri mwira anengera mbeca ciakwa ni Saturday tauga kuhurira thimu ndekuoya thimu ahurire mama wao thimu Sunday
Kimera mama ndironia ni urajethaga ire urendaga atia kimera riu ri ndakuhurire thimu ndirenda gutumire Njeri mbeca ciake tondu mwana ni murwaru na merire mama wa atia mama ndire mbia mbeca iria ndirari nacio ndiraracirie ira akino nake mwana arihirwo thibitari mwire ndi indo icio cia nyumba akarihira mwana wake thibitari akiuria atiriri fine Njeri ne gukiendia indo kana ni egukombona no endie fridge akirihe thibitari mbeca ciake ukamutumira ri ati mwire terere njikio hiki ndarikia gwika hiki nirio ngamuriha mbia ciake niguo turika ni hwaini ri mwana ni akidischarge ona ni tuoka tuga my son ni trauma area na nikahuritwo mwana ni arwara tutire mbia nona nicio twa thibitari my son yokire kijira ati mam unateseka na huyu mtoto ulizaa huyu mtoto ni taabu ulileta kwa hii nyumba kama isa niko karajiro hii ni taabu ulileta kwa nyumba aya mwarwa nyina uguo ni kaka kanini hii ni taabu ulileta mam kutoka uzai mtoto ni mashida tuonangi baba yetu atusaidii umetutoa private ukatupeleka public school ndio hiyo sisi tumetolewa kwetu tumehama huku Dimana sasa unataka aje na mtoto mam simrudishie baba yake akakae na yeye ndiye alikuwa anataka mtoto sisi hatutaki mtoto unaona mwana leo nikaigiro leo ni stress hicho uraigira mwana agakule kwani unafungua hiyo mlango hivyo nege trauma kwani unafungua hiyo mlango hivyo niko no mwana ni umathibitari tauga hede no kurali na holiday ya first matethia school Monday na matethia school Friday na ni last month ni June Niko tuigatwa April me mwana ni akwa mathibitari no na tu June last month tuigira riu June tuokira Friday ciana itirathi cukuru kana gakoko kirire tene no gatirathite cukuru thiki yothe karari karwaru wikire ngikari karwaru wikino no nagathie cukuru gathi thiko igire ningi nigacoka gatiraigwa wega Friday ke nyumba na matirathi cukuru Friday kwa na ma holiday mau ndindikana ni holiday ya Friday kama indo takerire brother yake atiriri Alan twende tukacheze kai mwana wako ashautire kaukanini amwirire Alan ni mwirire atiriri Lisa ukiniangalia mimi nakaa lika yako pigia babako simu umwambie kuletea huyo brother yako mdogo ndio walika yako mkacheze na yeye kama idota no kumaka umire ningicire mwana athi gutha igikara thi ngenywa cai ngiuria aranete kwani unakoma mtoto hivyo akija tete mami mtu asinisume mimi ni wa watch TV si wa kucheza game ndo maja ndakorire mwana wako ikarite hauthi karirite Nikole Lisa kwa nini unalia kidati? Ni Alan ananiambia nipigie baba simu. Mimi sitaki kupigia babangu simu. Baba alikuja na lori akatuambia tutoke home. Ciana innocent ciagerera ruo. Ndo amuhiki na sister yake. Kana kako kara. Niko karaja te mimi sitaki kupigia huyo baba simu. Si alikuja na lori tukinyeshewa akatutoa kwetu. Sasa huku hata kunanga pali pa kuchezea no nali mwathi flat na muri round compound mwana ni athiruka kodoko ngimuna nataka aje kijana mama mimi nataka twende na wewe kazini Alan ananiambia vibaya nipigie babangu simu ugikua mwana ona dikomukua na thire ngimugurira snacks ngikatiga nyumba ndoka hwaini ri ligirire uguo mwana okite kunihag akijira mama kesho usiniache ngimuna kwa nini ana ananiambia vibaya ananiambia hata sita watch TV ati nipigie baba simu niende nikacheze na brother yangu ngimuna brother yako ni nani kija mimi brother yangu ni Alan na Morgan mimi sijui brother yangu mwingine ananiambia no nini kana kanini ka 3.5 niko kara niko kara niyo kigwa gore ina ma tugikoma rusini ndokira mwana wako kija mama niachi huku Gera mwire tu awira atiriri ebu jitarishe tukiumania naothe ngimera nani kwa sister yangu tonona alikuwa na Saturday na Sunday gera mwire tuendeni lakini wewe ukikuja usibebe huyu mtoto mdogo unaona ukuja na huyu lakini usibebe huyu kijana mkubwa ndio nikikuja nipate mtu wa kunipikia sapa na tondori nige tutire ginya kufuri niguo riwo we munene atigo niguo ikarie muciĩ na ninge nginya aruge mwire tumagithie Juja magithi makirara
magioka Saturday agioka Sunday kana gakwa rĩ gathi gakira tata wake auntie mimi mtu asiniambie nirudi huko. Kwa nini? Si baba aliita lori na mama ya Rose ati unaona ule mama Rose alikuwa anashautia mamangu. Ni auntie ya wala horo wake. Anamwita mama Rose. Ule mama Rose alikuwa anashautia mamangu. Alafu kulikuja watu wengi wanabeba vitu zetu wakiweka kwa gari. Na mimi nataka kwenda huko kwetu juu kuna kuku. Sasa kwenye mama alinipeleka hakuna kuku. Ugira sister yako atitareke mwana ushikare kuu. Nyabe ikarage kuu. Kabe ikare kuu tondu ena kana gari kare yake. Mathake mathi cukuru na kuu. Wabe wehererie stress. Wabe wehererie stress. Doka nuna riu ni gatigwo Sunday ngioka hwaini ngikora maisa ni kijete at least now mimi ni last born. Ndimwirete ati last we ni last born. Doka hwaini ucio mwana wako ari agithi cukuru Monday. Hoka hwaini akijira atiriri mam tuko na trip. Tunaenda. Mam unaona hiyo siku kama utakuwa na pesa ya trip. Na wish babangu akufe. Nimweleze kwa nini babako akufe. Ndio hiyo siku ya trip nikuwe home. Nikirudi shule watu wasinimoke si kwenda trip. Nitawaambia nilikuwa na moni babangu amekufa. Nimweleze kwa nini akufa. Akijaterere babangu is not useful. Anisaidi. Alinizaa wa nini akanileta kwa hii dunia. Akijana by the way mom niliwatch movie nyingine nikaona mtoto wa Kisu babake. Simuniambie koti iko wapi ni Kisu huyo mwanaume. Anisaidi. Unateteanga huyo baba bwanako sana na atusaidi. Anileta kwa hii dunia wa nini? Nurageria kuko jaribu ku comfort mwana na dara kuigua. Tondu menyeru ena movie ni akionire. Kwa nini uko na uchungu na babako akijaterere? Mam tulikuwa na pesa ukatutoa huku ukatupeleka Morera. Pesa zetu zikaisha. Baba akaanza kukua mbaya ananichapa mpaka anajichora na sasa hiyo ananichapa juu ya Rose. Mama umeishi kutukanwa na auntie ati mpaka auntie anakuja na gonga gate ananiuliza Aran akwapi mamako? Nikimwambia yuko ananiambia hebu mwambie naweza mchapa kama fucking na mkaange mkijua nyinyi si wa Dotono. Father ndio atagwa Dotono. Na mjuange nyinyi si wa Dotono. Nuona ni mwana ora gucokereria. Kumira Aran siwachane na baba. Akajira hapana mam nisikize. Beshte yangu hajakuja shule 2 weeks. Na ni babake alikufa. Huo baba akufe. Unaona baba akikufa tutakuwa hata na pesa nitapata pesa ya trip. Maisani yule munene ile akimratiriri, "Hey, ataka baba anatufanyanga vitu. Mimi siwezi tamani babangu akufe. Hebu mimi nikarare." Ruma ndio tano wajiri tiriri, "Mam. Unajua nyinyi Africans you don't value counseling." Mama niguo. Ni my daughter Rajira. Mama. University. Unaona mtoto anafaa ende counseling. Akisema sifanye hivi. Mtafutie mtu wa kumcancel. Niko commission ni ya Monday. Tuesday gio kila dadi dori ya my friend counseling ngira donirere. Per section imwe 3500. Ano athire nyanya. Doka mwana rokana na maundu. Na kiundu. Nona kiundu gya guturithia. Doka riu ningiru kwa Wednesday ngigira kijira te mam. Nikuulize babangu anakatanga kunisaidia. Joko na wanawake wa 6. Kimuri ati babako na bibi wa 6. Akijira babangu ako na bibi wa 6. Kimuri umejulia pia ako na bibi wa 6. Akijira mama unaona ile siku Maria alikujia vitu zake kwa nyumba. Before ukuje Mama Rose mama discuss. Mama Rose alimwambia sisi tunajua Njeri ndiye bibi wa kwanza. Na tunajua wanawake wengine kama 4. Wewe ni 5 na tunagoja wa 6. Sasa si alioa huyo Gloria. Sasa sio ni wa 6. Mama kunanga sheria. Gutiri wado. Mtu kama huyu mtu kazi yake ni kupata watoto. Na by the way, Maria alisema akaona mimba. Alizaa nini? Yule mwana ora akuria. By the way, Maria alizaa nini? Ngimwira Alan. Maria hakuwa bibi ya babako, alikuwa girlfriend. Na alienda. Akijatile kwani baba anakuanga kiwete akili? Yule mwana ororia. Ngimwira tile kwa nini? Ati baba anakaa chini hivi, kazi yake ni simu kushinda hivi kwa simu. Anabaiwa vitu na wanawake.
ndeto iria ciaragio haria ndeto iria ciaririo haria na nĩ ahũrire mwana nĩ ingata ciana gũkiuraga na nĩwe wanjĩtanĩra njoke numwo unaona sister ici citorete sinumete unaona mwana ni amepile hizi vitu zote zimedevelop mtoto amekuwa na that trauma unaona sasa mtoto amedevelop hiyo riu thaa ici eko ngahote kumutwara counseling mwana thire counseling ndio unaona riu ni kido Wednesday ni Saturday my son agithi cukuru agicoka agioka hakwa wira-ini ngimwire last week before riu okay thiete interview ya mbere mwana wako agioka saruni-ini oka ri kuihurite uguo okire ngimwire Alan kwa nini umekuja badala ukae home na kaa home nikifanya nini mama unapenda kuambia mtu zile vitu hataki ni unatakanga kumwambia ndwara njira mbere ya andu zile vitu mtu anachukia undu atari agucokeria kwanza dukarogometa saruni ugo nginya andu othe mari saruni ni makamba kurora zile vitu mimi nachukia ndio unaniambia niende shule spendi shule unaniambia niende kanisa sasa unaniambia ni kwa nini nikae kwa nyumba nakaa kwa nyumba nikifanya nini nimekuja kukaa hapa ndio nisikuje jioni uniambie una pesa mutumia ari hau ni wajirie tiriri Grace orani ndi mahoya norani ndi mwana weke athi counseling proper counseling mwana ni ara moranaga gimana kenge kwire kwanza uga mwana wakwa ni tabu karia kanini nginya ndenda guthaka nake tondu hau niho thina wambiriirie wambiriirie akĩa thimo yakwa na gikara hau tugĩikara Sunday giokira tungimera mokire mathikana ngai my son anishautĩire toni mũrwaru ni sick anishautĩire no menya nginya tukiaga time tukiaga nginya guthi kanitha ni urwashautirwo ni mwana na nginya ithuothe tukiaga guthi kanitha nginya maindo takijira wacha tuachana ya first daughter tugiikara ni ngiokira ngithi wira-ini Monday agiokira agithi cukuru ndoka hwaĩ-inĩ ri ambĩrĩria ningĩ rĩu story iria cia trip nĩ ũkũmũhe mbeca ndimuhete mbeca tondũ ndirĩ na mbeca ajira getire mama unajua this is in account na mama unaona baba angekufa akija baba mama mimi nataka kupelekana na babangu kotini tukaile kumwera wachana na baba mama nataka kupelekana na babangu kotini mnaniambia niachana naye kwa nini hiyo ni Monday Tuesday ukira rusini mwana arega guthi cukuru aranisha utaje unaniambia anaenda shule unaniambia anaenda kanisa na mimi sitaki kwenda siendi au nginya ndale boxer hakuna boxer safi huku na nguo irahuritwo Saturday ni urwaita kana mkara wikira boxer kwa tarap boxer hata iko mino ena boxer na roga hakuna safi hapa wala sirora kauga hatire theru agithi cukuru ni Tuesday ole tathi wira-ini riu na wena stress na ndora concentrate imagine ngigira TikTok hau niho ndoneire muna imagine I request muna sasa muna poa sana neza kama interview muna kijuire interview ya nini gimena about the painful story and what I've gone through ndahota guteithika riu na riu ni kiundu kira njira imagine muna kuni disappoint ugithie ajire tiriri unaweza kama kesho asubuhi ngimera saa ngapi kijira saa 3 akiginya direction takinya hwaĩ-inĩ ri kai takoria my son amefuruga kila mtu kwa nyumba wote amafurugite othe riu ari uriri akomete uriri wakwa ati amekasirika hata hajakula na hajaoga mora ni muiritu kwirwe thambe mora na my daughter laptop yake na kama isane mwirate unajifanyanga yeye ni last born na last born ni hata tutaita riu no riu amaririe riu amafurugite othe gutiri mundu wena thayo nyumba ngimura kwa pia Alan yako kwa kitanda akorira komete athukagitio tissue ngima tini kuriraga akiruta akimira oguo ndamukire ngimira unakula ajire skuli nilo sine giokira githi kwa muna ndaya na story
Ndoirwo interview I think it Wednesday, Thursday, sikumbukangi. Lakini na 2 days ikiingira online. Ruho niho ndahurirwo thimu ni andu. Hivyo ndivyo nilipata na mũndũ ũrona ndonire counselor. She's my client. Hata sikuwa najua anafanyanga counseling. Leo niambie gwaka mwana counseling. Akaanza kufanya mtoto counseling. Sasa kako better. Sasa amekubali kuoga, amekubali kwenda shule. Na ni peaceful. Nena peace. But ile nini ya babake bado wako nayo. Mpaka jana Degiri ajira atiriri. Na venye kulikuwa na riot. Degiri ajatiriri, mam. Unagoja huyo bwanako akule pesa zikiisha atutafute. Aliuza shamba. Ana expect sisi tutakaa wapi? Si unipeleke nikamsu. By the way, mam, kotini nakuanga wapi Ruiru? Mwana ucio na bitterness muno na ithe. Eni nugwa muhurire nogwo riu ndaramateithia nogwo aramaingatire mucii. Nona ira nirajirirwa jate mam. Taka kujua kotini ni wapi? Ruiru kotini iko wapi? Mwiritu ni ogarire maundu Jehova riu no hida maandamano riu ri undu mwe njui na ingenda gukwira ri ni ati iguru ni kuri Ngai na sometimes hindira kihoto Ngai uri ungihota kuhe kihoto mundu ri ni Ngai we mwene na gutiri hindi ungihoya kihoto nigetha mundu uri ungione uru no undu mwe nigo ni njitikitie grace ni ati maundu maria mothe Ngai atugeragiria na gitumi giake we mwene we to ni ndaga tutuike tugie na ugi na tugie na courage na tumumenye na ningi tukorwo agituhariria wira wa kindu kiria agatutua muthenya wa ruciu. That is how God work. Tondu mandiko maiga ati maundu mothe mekikaga kwa wega ni undu andu aria mehokete. Sometimes you never understand the situation ya maundu maria othe uragerera, but in future niguo ukakwira thank you God because of what I went through. Kuheana rugano rwaku ni ukota ku inspire atumia angi na andu angi muno maraturira mone ati titheru kuna ri yani muno agere maundu macio mothe na Ngai oke akurute na agutware kundu kuria kwiho. Ndina mahoya meri muno ingihoya kuri wa mbere mwana ni athie counseling na mwana ucio let us feed that child with positive vibes. Positive vibes kumira daddy is not onekago onako mohota kumari mwire hindu daddy akuhuraga ni responsibility ya muciari ni agerio kuigwo in a positive environment tutika ndagacambiri ithe. You get akwira baba ni mbaya mwambie sio mbaya, you know we no yongihota gucokia confidence mwariri maundu positives ogoneta maundu macio onde magikeka moru agerie gucenjio nigetha ambie kuona in a very positive way na muture wake utuke wa gucenjia and very soon and very soon mwana ucio ni gucoka sober na mwana ucio ni kuhona na mwana ucio ni gucoka meciria mega. Number 2, there's one thing that I believe nigo kutugaga atiri guku thiini wa channel we no ri, it is always good to be genuine nigetha Ngai atume winuke wi moko matheri in all your relationship. Maundu macio mothe grace ukoretwo gerete uroimire kihiko-ini kiu in a clean heart. Ndunathukiria mundu, ndunarumia mundu, ndunagiria mundu ke maundu maria mangi mothe. I can tell you for sure that we only need to give you time. Tondu time niwe ihotaga niwe ithondeka maundu maya mangi mothe utonete Ngai akiingira muture waku akugegie. Ithu tutikoya Mose one uru ona tutimuhoya na tutingihoya one uru thiini wa maundu maria mangi mothe. No he undu mwe ngwenda gukwira undu mwe ndikite kumenya na Ngai andu aria magwika matharau ni magakuona wi murathime na ni makona Ngai acenjetie muture waku na magetithiru thiini wa grace ni kuri Ngai. Mugundu ucio matikwendia na ni mendetie soon and very soon matayukuona mbeca icio meguciria cikurio na tumohoero na ko mahota ku investition ne mbeca nyingi muno, but he undu mwe ngwenda guikarira haha na next year ihinda tariri ugoka muthenya ta wo muthi ugoka twike interview haha muthenya ta wo a day like this ni ukona uria Ngai ekagira andu aria mamwihokaga na magweka. So I want you to take time and one nike mwana ni ekuhona trameo ni guthira. Let's encourage mwana ucio na tondu wina cancer wonete ni ekota kumuteithiriria nyumba yaku me feel in a positive vibes na ndukanetekere discussion any negative concerning that man. Ndukanetike tondu yo noyo tondu na miarire aria maririe hare no ni affectire mwana uyu ni affect mwana uyu. So we umenye uri uko kigaroga maundu mau macio mothe
ambie kuona baba in a very positive way. Try your best ule ungeota kuona. Aya kaundu negative ukamwira kamera kuja ni kuexplainie. Unajua wakati huo hao no mwira te mwana ucio tondu mwana ucio ndakinyite wa ku understand maundu muno mutaririe nigetha nge na positive vibes. Nikio ndakwira uko we only encourage positive vibes tondu energy yo yaingira thiini wake ni kota gucenjia. So Grace Ngai ni ukurathima na ni gugucerera na icera ria magegania na ni ngukuhoera Ngai akuhe gwaku nigetha utware ciana icio tondu Ngai ni mwihokeku na ni atuma maundu macio mothe matuke ma ukinyanira na wira waku Ngai ni kutheremia ithe toraruta wira ndaruta wira na saruni yaku ire okuo saruni ire oho kira saruni yakwa ikite ri nona ndathondekete 10 years ago sasa iko na ile tu picture ya kitambo riu ni wona riu situation ira ndire na mbeca nona wena ciana murigo wa ciana 4 kuriha nyumba 2 kuhe ciana ndio ningiona mundu wa wendi mwega alinifanyia renovation tu I get a new face nona na client ni hego kona heko attract customer I know God will make a way. It's okay, you know, I'm going to request my followers here andora maratwirorera haha mundu wi hau wa wendi mwega they supposed Grace no igua na ahote you know ahote tu wendara hoya mbeca ciake no wira tu to ni ahota kurutira wira ngodo kuheoga testimony kamwe ha nigetha turikiririe gitini ki wikarite hau wikarite ri nerega ukamwiritu na mwiritu ucio riri okire haha ri ona akiageririe maundu mukihiko-ini although we ni ugerete maingi muno na aikarire gitini kiu ari mundu wa saruni aikarire giti kiu uguo na ngiki request followers he ukai tuteithiririe mwiritu na nijo ndi mu requestaga na mugeka maundu maria mothe ndimuhoyaga mundu mwamonire hau akimwira atiriri ona we ndakiri na saruni ari we wina saruni akimwira to nindi na indo cia saruni ndi nacio nduke nguhe agioka akiheo saruni eha githurai umuthi uyu mwiritu ucio ena saruni andikite andu 12 mundu wari pua utari na kindu andu ici 12 cia kiandikana andikite ndigana ucio ni mundu nditu mundu mutogu mundu ena bia riu aranjiri nenda kuhingura branch ingi gutiri mundu ukaguku Ngai akakumuonekanira na akagucenjia muturire na nikio ndakwira ndakuhe mwaka uyu omwe I just give you 1 year ihinda tariri na nigugutwara tondu tuthi kuhingura saruni yo ya mwiritu ucio andikite uguo na tuona na ninjui the more family you know what we do tuthi tuone mwiritu ucio akihingura saruni yo na andu acio the andikite 12 muone uria Ngai ekana uria Ngai ecenjagia miturire ona we niguo tugwika ihinda ria kinya so heana namba yaku mundu ngenda gukwariria mundu ngijarida kujariria namba yakwa ni 0724 Thie na mbere 77 20 06 marito ma M-Pesa ni mariko Grace Jerry Wangari mundu ngenda gu support no the wize ngenda gu support as long as saruni yakwa irugame you get a new face wina budget iyo kadoreka no na wekaga kwa gucenjagia tondu nenda kuhaka rangi nenda gucenjia sink nenda gucenjia ite no the face ni ya tene if I get a new face I know so guys admite hau uguo na no hote gu support Grace I request andu a wendi mwega muko mwe aiko Ngai ni guteithite no hote kumukinyira no tukio teithio muno kuri we namba yake ya thimu ni atunengera turagwikirira hau uguo re support Grace na Ngai amurathime na Grace wiri kiugo-ini kia Ngai wirikie ho pray and pray Ngai ni guguteithiriria na ngora yaku ni kuhona soon and very soon maundu maku mothe ni megutuika magucenjia ndakwirwo uguo to nini nyonete uria Ngai ekaga na ni njuri Ngai acenjagiria andu miturire twarikiriria thank you very much guti ndoge guga gutige na andu metagwo Terrain Africa na gicoke gutige na andu metagwo Marvel Hill Safaris thank you Hamaritwa jitagwo Damaris wa Dama Mobile Spares no muthe ndi guku wa Terrain African Properties Limited aya ni endia a migunda na CEO ni my friend egwitwo Bwana Simon already nigurite mugunda na andu aya kura mwena wa Jos kana mwena wa Mara I have invested with them and they are genuine people na no nyende kurifa mundu wi hau ati no trust ya andu aya tondu ni ndikima trustite na gakiona maumirira ni njui many of our young youths tithuothe tungihota kunyita 300 kana 400 kana 200 wigirire mugunda mena kindu twitaga ripa mdogo ukiandikithia nao ona 30 ukaigirira ona 40 ukongerera ona 20 ukongerera nona wacia kinya 100 macio meri kana 300 kuringana haria wonetio kia giaku
magakunengera deed title deed. I know most of my friends are entrepreneurs and investors. You can trust these guys na mangimuia muke mujire tondu ni njui ni andu ega. Ndakugeithia mwiroreri wa TV ino ya Ngugi wa Karanja amarĩtwa njĩtagwo Joe Mucithi na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Mavo Hills Safaris. Gũkũ kwa Mavo Hills Safaris wĩra witũ mũnene ũkoragwo wĩ wa gũceria andũ Kenya ĩno itũ handũ ya rũma hamwe nginya na mabũrũri ma nanja. Hamarĩtwa njĩtagwo Irene Wanjikũ. Hamarĩtwa njĩtagwo Samuel Njoroge. Niĩ na kĩama gĩakwa gĩa atumia nĩ twethaga kambuni tũngĩhoka ĩtũcerie mwena wa Cape Town, South Africa. Ndĩ customer wa Mavo Hills Safaris na ndamamenyire through social media. Thabarĩ cia nja cia ikundi nĩ cirĩ moritũ maingĩ, no kambuni ya Mavo Hills Safaris nĩ yatigĩrĩire nĩ twathiĩ wega na twacoka wega. Twamenyana nĩ mandwarire na famĩlĩ yakwa thikũ ithatũ kũrĩa Masai Mara. Na twacoka Kenya, Mavo Hills Safaris nĩ matũtugire na iheo na kĩmwe gĩacio nĩ gĩkĩ. Ũndũ ũrĩa wangenirie nĩ atĩ ũrĩa tweranĩire na Mavo Hills Safaris ofici-inĩ ciao nĩ mahingirie. Gũkũ kwa Mavo Hills Safaris gwĩ sawa. Gũkũ kwa Mavo Hills Safaris gwĩ sawa. Gũkũ Kenya nĩ tũceragia andũ kũndũ ta Diani, Mombasa, Masai Mara, Amboseli, Naivasha, Nanyuki nginya kũhaica kĩrĩma. International tours nĩ tũtwaraga andũ mabũrũri ta Zanzibar, tũgatwara andũ Cape Town, South Africa, tũkamatwara Bali, Singapore, Malaysia, Thailand ona nginya Dubai. Oho twĩna ofa ya Dubai ĩrara nginya mweri wa September na marĩhi nĩ 150 hatarĩ na visa fee. Visa fee nayo nĩ $130. No he customers aitũ arĩa othe meko book mweri ũyũ nĩ tũkũmarĩhĩra visa fee. Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ tũhũrĩre thimũ namba 0718840063 na nĩ tũkũhota gũbangĩra thabarĩ yaku harĩa hothe ũngĩenda gũthiĩ. Oho ũngĩenda gũtũcerera ofici citũ ciĩ mũciĩ wa Thika, nyũmba ĩtagwo Neema Plaza along Kenyatta Highway.